Mwana ũrĩ mũciĩ ũcio ngwĩre no kwenda gĩthomo. Wahota kuona mũndũrũme na tumia atatũ, ũcoke wone arĩ na kamũciĩ kangĩ kangĩthiĩ. Ndũgene ateithagia gũtirĩ ũngĩng'ora, tondũ maiganana gĩothe magakira kangiria. Mũndũrũme angĩkua nĩ hathara harĩ bũrũri, tondũ andũ arĩa othe arateithagia mateithagio nũũ? Ĩ no mekire harambee mathomirie ciana, na rĩrĩa rĩ muoyo gũtirĩ ona ũrĩ wararĩra. Mũndũ ũrĩa mũthĩni gũkũ thĩ ĩno no mũndũrũme, na ũrĩa mũtongu mũno gũkũ thĩ no mũndũrũme, na nokĩo merirwo nĩ cianyu cia Ngai, wona itarĩ kĩndũ wa maitũ rũciũ ngwĩre nĩ niĩ. Mũndũrũme andũ aitũ nĩ ma nĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ, tondũ arĩ kũrĩkia gũkua indo na kũharagana, arĩa matigĩrwo matiũĩ kũramata, ũngĩkorwo thirĩ nĩcio ikahũrĩrwo ngengere. Ndũrĩ wona njoki ta mũndũrũme ũtarĩ mbeca, na ndũrĩ wona nyarari ta mũndũrũme nacio, angĩinũka gwake ũiyũrĩrie maĩ, angĩkorwo ndarĩ ngwĩre ndangĩona mũng'athũki. Gũtirĩ mũndũ warĩ mũthaka gũkĩra maitũ, itũra rĩa gwitũ Kagumo-inĩ andũ ya Rũma, wũi mathako cio mothe ngĩninwo nĩ baba, nĩwe na niĩ mwaki wa maitũ tũgĩciaranĩrwo. Maigua mũndũrũme nĩ rũme ũrĩa akirĩte naguo, ona arĩ mũmocu ngangwĩre ndũkamwĩte gaka, ũngĩrora mũka aigana ndigithũ, nĩgũtuĩrwo wega gũtirĩ mũndũrũme nyenje. Ndikũgaca mũno tondũ ũbanago rĩ thegi, na ngĩkorwo ndoiga ũru ndamũria mũnjoere, icembe rĩtwo icembe na iga nĩ iga, atumia mũndũrũme nĩabarĩrĩrwo ta itumbĩ. Good afternoon, etagwo mũndũ ũgwĩ hi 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 mũturi gũkũ nĩ arĩtũte kĩndũ gĩtagwo ears. Etagwo Mũceimo wa Njeri, rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo mũndũrũme, aratukinyiria reke tũhingũre na gũkũ nĩgetha tũ ni ũguo hi kidogo, huyu mzee atakuja kutupoteza masikio huku, kwani kunaendaga namna gani? Haya, rĩu reke twambĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tagwo Mũceimo wa Njeri, rwĩmbo rwĩtagwo mũndũrũme. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Good afternoon, nĩ Thursday tarĩki 6 mweri-inĩ wa November mwaka nĩ wa 2025, Gũtirĩ kũringwo itherũ, 17 minutes past 2. menĩte itomo igemeti. Ĩtagwo Joy wa Macharia, we mwega we ng'ombe. Lia, kijana ndũngwatĩirie my Falcon. No, it has been exchanged. By who? I don't know, but now you see this one. Igori ino is supposed to be two. Yes. You see, Sasa mimi naingilia wapi hapa? Huyu kijana ni nini bwana? wewe unaanzaga tu. Oya nyamu yaku tia uthidoke mnageuzaga za nini sasa? Si ndiye kina Daily tu. Waihura. Ukifanya kera. Ah, Ĩni good na. waikara ũguo. Ah, thank you na nimejisikia mzuri. Igwa wega leo. Njitagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama dawa jabadi zomakiria jamu wanyathira. How are you doing? I'm doing good. I'm doing good too. We tũrathiĩ marathon Mara hiyo kwa hiyo. sababu we have a visitor. Twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. One hu. Na before okĩte no nginya twambe tũkũmenyithia mbirũ. Wewe niguona tu Twambe tũkũrũmithie. lazima. Mbirũ twĩ live. Yeah, tuko live. Okay. Oh. Otherwise kwenu kwema? Kofiti. Kwetu kwema? Na kwetu je? Sana. Yeah. Wajuaje mambo ya kwetu? Unaegetha. Maitho maku maronania nĩ gũkĩrĩte gatene. Inomekia. Kĩrenda kũnyua soda ya Pepsi. Kuja nayo. Before anything else nyambe nyue soda ya Pepsi. Ilete. Because now you know ingĩnyua Pepsi ta rĩu thaa ici rĩ. Yeah. Nĩ ndĩramenya kĩrĩa ngwĩka no ngorwo angĩhotanĩra airtime kana angĩhotanĩra cash Yes. kana angĩhotanĩra kĩndũ gĩgwĩtwo bundle. I know. Are we together? Yes, we are. Every time you drink Pepsi, You get a chance of winning. either airtime Hey, the money. or either bundle. Rĩu rĩ, Yes. nĩ soda o yothe ya Mirinda, nĩ 7 Up, Yes. Mountain Dew, Yeah. kana energy drink ĩretwo Sting. I know. Every time you drink, Na nĩgetha hotane gwĩka atĩa? rĩu ndũragĩthiĩ ũkagũra rĩu soda icio ndagũtarĩria harĩa hanjeri wa nduka-inĩ. Yeah. Rĩu ndĩna thirĩ wake nĩndĩranyuĩte ira na ndinarĩha tondũ ndĩ mũndũ mũgĩ mũthĩ no ngũnyue ĩngĩ. Good one. Harĩ na soda cia Pepsi icio ndakwĩra Mirinda flavors, 7 Up, Mountain Dew kana energy drink ĩretwo Sting, cirĩ na gĩkunĩko kĩa golden. Yo. Na rungu kwĩna namba ithathatũ. Rungu wa gĩkunĩko rĩu. Ĩĩ, gĩkunĩko rĩu kĩu. Yes. Rĩu namba icio ithathatũ rĩ, Ĩrĩrĩ. ndũrakĩhihinya gwa star 459 star 3 hash. Wona wahihinya gwa star 459 star 3 hash, Yes. ũgatũma namba ĩyo. Yeah. Watũma namba ĩyo rĩ, nĩ wehotanĩra either bundles, airtime kana mbeca, na nĩ guaranteed atĩ nĩ ũkwĩhotanĩra. Yes. Na ndũrarĩhio na nduru as long as nĩ ũrahũthĩra namba ya Safaricom. Namba yaku no nginya ĩkorwo ya Safaricom. Na no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18. Yeah. Na nĩ ndagĩkwĩra atĩ no nginya ũkorwo biũ namba ĩyo yaku nĩ ya Ni Safaricom. Kunywa airtime na Pepsi na nĩ ĩtũkĩtio nĩ BCLB license number 258. Terms and conditions apply. Na no ngwĩre atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩramenya no ũkorwo ũkĩgio nĩ kĩndũ gĩtagwo rũni. Ũĩthukĩtie ũguo ũkaigua wĩna thirĩ wa rũni, ndũrĩ na kĩ kĩ kĩ, mwana nĩ ahingĩrĩirio kũndũ gũgwĩtwo thibitarĩ. Yes. Ciana nĩ cirerwo cirĩhe bithi before cicokete thukuru. Imagine. Na ndĩroni nĩ ũcio nĩ oka na kuburi ĩrĩa nene na nyundo. Na akanyĩra gwaku. Anayatha kana mũndũ oka nginya na ma agent nĩ mabouncer aba nĩ hau. Ona ndenda gũkũria kĩũria. Kengũnengereria ũhoro wĩgiĩ my mobi. Ehe. As long as nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari, Yes. ndũbatiĩ gũkorwo wĩna wasiwasi because wanakupatia up to 20,000 Kenya shillings loan, ũgakorwo atĩ no nginya ũngĩkorwo ũkĩhingia mabata maku. Yes. Nĩ ciringi 20,000 ĩyo. 20,000. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩkorwo ciringi mĩrongo ũrahihinya star 531 hash. Yeah. Star 531 hash. Ũcoke rĩu wĩrĩgistithie. Yes. Apply na nĩ ũgũkorwo ũkĩapproverwo orĩo orĩo. Gũkũ gũtirĩ payslip, Acha. gũtirĩ application, Never. gũtirĩ maũndũ maingĩ. Ĩhĩ. Ũrabatara gwĩka no kũhinya star 531 hash. Gũtirĩ ona drama ona hanini. Acha. Na mũcara waku wa mũico wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire nĩho mbeca icio irarengwo. Star 531 hash. Hash. Twĩ hamwe nginya hau. Wega ta wega. My Mobi, quick cash bila drama uko so. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Mũciĩ wa tũginotana. Music. Subukia. njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Ngomania wewe kĩndũ kĩoru nĩkĩo kaga na kanua kega acio wonaga magĩtwega marore na ritho rĩa thĩiniĩ. Nyokakorwo ndĩaheirwo thumu ĩngĩhũthagĩrwo kuoha ngo tũrawonetie andũ magego ũgũtũra ũkuagwo wana angĩkorwo mamaica makwa matihutanĩtie na maku nĩndĩrabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Gĩtongano kĩaria cia thĩna tondũ kwĩ hingo arĩ na thĩna mũthĩni cia gĩtongo atĩa amenyaga atĩ itirĩ thayũ. Ũngĩenda gwĩtwo mũndũ mwega eterera ũkinye gaburi no wethũkia waigua wĩ muoyo ũrana na thĩ ta wĩ wiki angĩkorwo mamaica makwa matihutanĩtie na maku nĩndĩrabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Ngai na nĩwe mwene ũũgĩ ũrĩ maragia njũru ciake na mamũrutage mahĩtia na nĩwe wamaheire muoyo. Rĩu we nawe mũndũ wa thĩ nĩtiagwo ũngĩkokenia andũ othe ndũkenie wĩna mũrata tiga we tu na Ngai wiki angĩkorwo mamaica makwa matihutanĩtie na maku nĩndĩrabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Mũndũ nĩarĩ woni wake na nĩkĩo kanitha ciĩ nyingĩ na ciothe itũire ihũranaga mũhunjia na mataro make. Bata ndũrahĩtĩrie mũndũ norĩa ũrekorwo nawe mwega ndũgathikĩrĩrie mataro gĩthome na mahĩtia maku angĩkorwo mamaica makwa matihutanĩtie na maku nĩndĩrabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Felista wa Njoroge ũrĩa Wusta amere atĩrĩrĩ ndikwenda mataro ma mũndũ niĩ. Macaria witũ no ũrarangĩra ũmere atĩrĩrĩ rĩtwa Sarafina Salim rĩhearwo gĩtĩo. Wakwĩra ngeithia kũrũga na Tracy wa Etagwa Sarafina Salema all the way kuma kuna mwena wa Subukia. Bafo nao najua kwa USA. Good afternoon. Anendo wa rocio no wega ngomenyithie mundu gwitwo Jomo Wanyandira kamwira ngureheire mugeni. Twina Buroka himself But before ni mlat ebu ucunga nayo no wega nguririkania ati no cio koragwo wihokeire andu aria wendete muno makiria. Ni nani huyo unatakanga abebe familia yako? Ni mami. Iko wi ndoro we ona kaba buruke no to mami witu niwe ndihokeire nginya ciana cio. Ĩni kuma muthi ndenda wihokagire we go kuja nayo ine njira njega na thuri mena njihoke kuyo kuina ina matereva mena uigiriki na undu mwega nĩ customers ni maraheo cashbacks wona mathi thabarĩ ciao na we go good one. Download we go kuma Play Store kana Google Play App Store kuringana na thimu ĩrĩa ũrahũthĩra. Taru ni no ndimi download App Store. Yeah, ni yakwa ni akomidira. Kana utumeretwo wigo. Utume kuri omidire wa 20425 nawe kuona ucamba. Tuga we go let's go. Kabere mundu wetwo Nyonjo no kwenda kumunyita geni kana munyite geni. Haya. Kana twite goco. Goco niwe mwegega. Anyite Nyonjoro ngire. Goco. Eh. Goco niguo aconokaga. Okay. Ukana guku? Ukana guku no hiuhe. Ya, pinchi pinchi. Atia kukunya. Twakiuganira na hiuhe pinchi pinchi. Acha kuzoea kushinda umenipinji wewe. Wewe si slap hapa jana na ukanigoga na kwaje to nginya wira ruthari ura ndui kuhoya. Uregerekania na nginya wira ruthari. Mwirira guku. Wauga wewe akiaruta wira. Ruta wira waku twina mugeni. Ni godo ni muthini ratuiga tutari kiria tutari akenu. Nyakanyama kau nyitite ni ukahuthira ka kure ba. Goco ni thengi muno ni guka. Twina mugeni kundu guku etagwo Nyonjoro ni broker. Ni uramunyita ugeni. Wamwira ati wamwira na aruta wira kana umuke atia? Ucokera uguo kugite. Ni hi ni ndiraria ndeto icio. Tiga kuhurithania family ino. Wero goco uki unyite broker ugeni. Ndironeka nta wira kwira. We weru we wika we extra. Horo waku broker. Takatha wega Tita imenyithia. Nĩ kwa Inooro FM session yaku nawe. Ithaa nĩ rĩa mbere rĩa kũihũria na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Goco. Na niĩ njĩtagwo Jomo Wanyandira tukisonga na tari tamati. How you doing Goco? I'm very fine. You good. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni. Wow. Mũgeni. Ũmũthĩ nĩ kũbĩrĩrĩkia show. I know. Mũgeni taretwo Mr. Broker. Thank you. Joy Inoka. Yes. Asante. Bro karibu sana. Thank you. Twakena nĩ gũkuona. Na ndakena nĩ gũka gũkũ. Gũkũ nĩ kĩrona tũngĩendia. Na kũnyita ũgeni. Ndamba ndamakio nĩ macini ici. Menyerete ingĩ tũkoragwo nacio harĩa kanitha-inĩ hĩndĩ ndathiaga. Ndĩhana ũguo. Maybe by the time ndĩrauma gũkũ nĩngũkorwo ndacielewa hanini. Tondũ kana twambia wĩra ũcio. We ndiĩ kĩndũ ũra understand. Nĩ tondũ ndiracinyita wega ndona mũgĩko no gũthiora. Rĩu ta reke tũtue nĩ tũtue nĩ waheo wĩra Inooro FM wa kwendia macini ĩno. Ũngĩambĩrĩria ha? Rĩu kana tũtue nĩ waingĩra no mũgũri ũkũingĩra nao ingĩra ũkũingĩra nao ndona ũkakinya na timu yaku. No nyingĩre na Sami. Ĩkũingĩra na Sami kende mwakĩrie. Gĩtigũraga ona kĩ. Nĩ ndoro. Nĩ ngeragia kũmũbundithia ũbroka. Tondũ nĩratũnegenera gũkũ piũ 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 piũ. Nĩanjonoraga mũno. Rĩu Sami rĩ. No wĩna kamacini gaka. Nĩguo baba. Nĩ ũrendia. Ũyũ nĩ wa gũkendia. Oh we rĩu nĩ kũgũra ũragũra. Nĩkĩo ndĩrabroke rĩu. Okay. Yes. Okay. Rĩu we nĩ ũragũra kanyamũ gaka. Koguo ngwenderie. Ĩno me nĩ gakũrũ. Ũgĩkorwo kanyamũ gaka rĩrĩa gathondekirwo rĩ, tũndakĩra ngiuma 20k. 2010 karĩ o haha. No nĩ korwo na thauti njega nĩ tũiguaga thauti kĩrĩa nginya twĩ mũciĩ. Tũtirarora thauti. Aca thauti no ndĩthondeke ona ĩno ĩthũku. Thauti. We karore gaka ũrĩa gakũrĩte. Initially bei ya macini nĩ mbeca cigana? Ithuĩ ũranjĩra rĩu ithuĩ ũrendia. Okay. Initially bei ya kamacini gaka nĩ 300,000. Bei 300,000? Tondũ nĩkĩ kenako? Kathe mũngĩona guo kũu wa igũrũ ng'ombe ngũraga 100,000 na 10,000 na 20,000. Ĩno ti ng'ombe. Nĩyo ndingĩhota kuoya igũrũ ine gaka koya igũrũ. Gakũmenya karakinyĩra nginya andũ me bũrũri wa na nja. Ĩno ndũngĩringithanio na gacaũ baba. Aca tũrore na atĩrĩrĩ kanyamũ gaka rĩ na gacaũ nĩkĩ kĩna bata thaa ici? Ati ona no murugame no murugame. Eh? Asa mundu uyu ri Murugamie murugamie nyamũ ĩyo ĩni marugamie tondu no nginya makorote wega marugamie ĩni ĩni tokorwo marugamĩte nĩguo mekũhota gũthogorana wega. Abana ndũkangome mbere ya andũ. Teterera gũkũ Masami werora kanyamũ gaka kena tũnyamũ tũskrini tũtatũ ĩyo TV Wenda kũgũra mbeca cigana? Gaka gaka gĩkarora rĩ gaka nĩ ta thimũ 12,000 na ndirakũhinyĩrĩria hau hau ndirakũhinyĩrĩria. Watiga matharau. Haya bei yaku ya mwisho. Lazima tufike mahali. Kuma 300 nginya 12,000. Tukinye haha gatagatĩ na tukinye no koni 50. Wewe matatu ni 10. Punguza. Mwisho ni 200 baba. Ah, nduga ndurenda kwendia. Uga ndurenda kwendia. Ona ndarikia. Sasa utakisema, nuwa na kaingizwo kwa ngoro ingĩthiĩ gũtwara kũ. No. Hau ũkwendaga gũgathe kunaga bei. Nĩ mũndũ nĩ aroraga thoko, rĩu gakahũthĩkaga kũ? Nĩgetha ũkagũra 10,000 waigua ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Ĩ tondũ ndiramenya kũrĩa ngũgatwara gaka no kũngeci. Wewe takarore wega. Sawa, twendi mwisho. Twendi. Ya. Na ndagä ngai 10 haha icio ingĩ nĩ kũnjetha kambĩ. Ningĩ ngiri twendi ona Ai, igua. Ikara nako. Kana nayo. Nĩ makinyaga andũ makarega broker kũgũra. Nĩ tũregaga tondũ rĩrĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ harĩ ũgũri ngũhe example na wa ng'ombe. Nĩ twathiĩ twathogora na ng'ombe twakũiguana. Twakũiguana rĩ, ngakwĩra ĩhi ĩno rĩu ĩ, ona ikara nayo ndokorwo ndwenda kwendia. Ngathi ngahũrĩra mũndũ ta Ngamau. Hero Ngamau. Nyuma gwakwa Njoroge ĩ. Anjĩra ng'ombe ĩyo ndangĩthiĩ thĩ wa 50,000. Nĩndakinyia 20. We wathi kuo rĩ, mwĩre ũguo. No within few days or weeks mũgũri akoragwo anogete. Oh. Tondũ rĩu ndarona mũndũ. Mwendia. O broker oka tũkorwo twaranĩirie. Tũgathiĩ thĩ wa hau. Mwĩna WhatsApp group. Nĩgetha thĩne ati WhatsApp no ũguo gwethana kambĩ harĩa tũcemanagia. Mũtikona thimũ ici by the way kĩrĩa. Nĩ tũkĩrĩa nĩ tũrunda. Nĩ tũdududududududu. Ona kũkĩhaya nĩ gathira mwaki. Nĩ ngũhũrĩre Ngamau. Ngamau ũyũ okoe ũ? Ngamau nĩ wakini wakwa. Nĩ mũndũ tũreranĩirwo nake kuma tene. Tũtũrĩte nake tũkwania nake tũrĩte thĩna nake. Rĩu akinya nĩ kĩrĩa nĩ wĩra tũkoragwo kuu ũguo. No twarie wĩra wa mati tũconore ngoma rĩ. Ĩĩ. Wĩra ũyũ nĩ ũĩ. Wĩra ũyũ wĩna thakame yaguo wĩra ũyũ. Wa broker. Ĩĩ. Kotarenda bei. Ũyũ nĩ mbeca ĩtekwendaga. Na ngawĩra ũyũ ndũrĩ mbia. We ũkaheo 10,000 ũkarega. Ngũrĩte ngũkũnengera 10 ũkarega ka wĩna mbeca atĩa? No macini ĩno yothe. Ĩĩ, macini ĩno ndũngĩendia 10,000 onawe. Ona kĩrĩa kĩangeria nĩ rĩrĩ, ekũgũra atoĩ kũrĩa aratwara. Nĩ ambe nginya nĩ tũgwetha nĩ ngũhũrĩra Ngamau ndaga connection. Ĩndĩ ũgũrĩte ng'ombe ĩyo ngiri ta 50 rĩ, ũthiaga kũmĩendia mbeca cigana? Ndikwenda kwanĩrĩra mũno. Ndũkaheane thiri. Ĩĩ ndikaheane no rĩu Double. Double ithiguo. Kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Mũriũ ũguo nĩ arĩ. Samia nĩ ngwĩraga okorwo ũrenda gũtuĩka broker ugage. Nĩcio cigũthomithĩtie ti kũira thoguo. Ah no ndikenaga ũrĩa arahinyĩrĩria mũrĩmi. Ta imagine ũthiaga kũbroker ũmwĩre atĩrĩrĩ Sami broker on my behalf tondũ nĩngũbundithĩtie. Amba kũrora rĩrĩ handũ harore mathĩna ma ng'ombe. Akarora ng'ombe ĩyo, amba kuga atĩ na ng'ombe ĩno ĩna iria. Rĩu arora iria rĩaki. Ndũrore rĩhinjite ũguo. Ĩroragwo mathĩna. Ĩroragwo mathĩna. Wathiĩ kũbrokĩrwo na ngari broker cia ngari rĩ, mambaga kũrora kana nĩhakĩtwo rangi rĩngĩ. Makorora haha rungu rwa hau kũgũrũ-inĩ. Akĩgũthagũthaga ũũ. Akĩroraga mabura. Broker ndabatiĩ kuona kĩndũ kĩega. Acha. Ai, wamba kuona rĩu nĩũretetera haku, mũndũ etetagĩra hake. But you have a cockroach. Nĩguo tũiguanaga nake tondũ niĩ kũrĩa nderetwo niĩ ndikoreretwo atĩ kũhinyĩrĩria mũndũ. Enda ũti ũyũ nĩ mwana wakwa. Haya, niĩ nĩguo akiuga nginya biũ atĩ niĩ ndĩ wa kũhikwo no wega hatirĩ thĩna. Kaũndũ kau nĩ gatũmaga nginya ngoro yakwa iname. Aikũrũkia steam. Hatirĩ thĩna. Hau tũrĩrora. Nyonjoro mwana ũyũ nĩ waũ? Seriously. Wa makũmi augaga nĩ wakwa. Koguo we no kwĩrwo wĩragwo no no Augaga gwĩtĩkia. nĩ wakwa ndetĩkĩtie tene no rĩu mĩtugo. Ona kĩ ona mwĩrĩ akĩrĩ na mwĩrĩ gũgũkĩra. Nginya ngeri. Ndiũ kana ũigua ũrĩa gũcokeria. Wa makũmi augaga. Ĩĩ nĩ kwĩrwo wĩragwo. Augaga nĩ mwana wakwa. Warora ũguo ngona kidogo. Nona niĩ ona niĩ ngĩrora rĩ ũti waku. Ona nĩ ũrona. In character icio atĩ cia gũtetera andũ nawe ndũramatetera. Ũramatetera atĩa? Ũrathiĩ kwĩra atĩ atĩ ng'ombe ĩno ũbatiĩ kũmĩendia ngiri atĩ atĩ kuelimisha mũrĩmi atĩ ng'ombe ĩno ũbatiĩ kwendia ngiri 150. Wamera nĩkĩ? Athiaga kũmeelimisha. Kũmaelimisha. Mwana mũgĩ. Ona kĩratũ gĩkĩ nĩ kĩnene gũkĩra gĩa ithe. Na hwaĩ-inĩ nĩarenda school fees, nĩarenda mũtu irio. Ũrutĩrwo kwe nawe ya. Baba ndũtigagĩra nginya kĩrumi kĩa Ngai. Wahinyĩria mũrĩmi ng'ombe ya 200,000 na thĩna nĩ kwaga kũheo cumbĩ tu ũgathiĩ ũkagũra atĩ 50,000. Augaga nĩkĩ ĩtarĩ hĩndĩ ĩtarĩ ĩhetwo cumbĩ. Aigaga anga nĩ ndwaru mũngai. Eko nĩ maũndũ maingĩ mũno by the way. Thiaga nawe we. Nĩ ndwaru mũngai. Ũtũmaga nginya family itũ ĩthũkĩrio rĩtwa. O ũgĩcaria ũkiuga no mbeca ũrĩa. Mamu wanyu ugaga atĩa rĩu igũrũ rĩ baba wanyu? Amũingatire one na mbombo kũrĩa. Ena kĩ? Ena mbombo kũrĩa. Niĩ ndagakũrĩa ndirikĩra kũrĩa ndigatigĩrwo kĩrumie. Baba ya ithe nĩ wega. Baba ya baba wanyu nĩ no. Koretigĩra we nawe. Kĩrumi. Ine baba ũrĩa arakarire. Mami atwĩ redio-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtaraigua. Zaidi sikia baba wanyu eta bombo. Ndamũria ũhoro wa mathĩ no mũhaka tũhĩtanie koguo ndiendaga kũhutia story ĩyo. Baba nĩarenda kũrakara. Nĩ ũkũhũrwo rũhĩ. Reke tume haha. Nĩgũtinda haha Sami. Reke tume haha. Atha icio ĩtagwo Bonoto. Bonoto ĩ mwega. Bonoto no ahũthĩre. Ũkaha Bonoto. Reke kĩakuhĩrĩrie mũriũ. Nĩ nginya mũriũ nĩ ora. Ndĩ mwega mũno. Ine nginya buruka nĩambia gũcibairwo. Ine buruka. Wega wake nĩ mũkenu, nĩ mũkenu. Wega wake rĩ, ona tũngĩthiĩ mũkawa rĩmwe nĩ kũrĩha. Ũmburukaga nginya wendo. Kũmburuku rĩu rĩngĩ ta hĩndĩ tũrĩga gũthiĩ mũkawa ĩ. Ndamwĩrire tũthiĩ kibandasi gĩkwa na hau haitũ akĩnjĩra ĩ tũthiĩ mũkawa mwegega. Twathire atĩ maĩ 200. Maĩ ngũraga ciringi 50. Maĩ ma cuba ndamwĩrire akawa tunyue ma tapu. No warĩhire. Nĩ arĩhire ndagĩka ya mũico. Augire ndekwenda ndĩmũcambithie. No, but tunaishi pamoja. I mean hatuishingi but tuko pamoja. But we are happy. Wĩ mũkenu. Sure, sure. Rĩu wa mbere kũmũtwara Kempinski. Aya. Nyonjoro. Atĩrĩ Sami rĩu nĩ mamu wanyu. Ndona rĩrĩ rika rĩakwa. Aya. Aya. Na mũthenya ũkũnyua rũhĩ. Sami nĩ ũraria mũno. We takiri ũyũ ndakanume. Ndakanume. Ya. Kanyitane. Andũ nĩ maheana itĩo. Ta mũkanie kana ndakare. Ume ndiakũrĩhĩra fare ya gũcoka. Atĩrĩrĩ Nyonjoro. Kaime. Onawe nĩ woka mũno. Itima cikinye hau ningĩ. Na ngĩthomera mũhiki ũrĩa arathomera Sami. Ithuĩ tũtigũkĩarĩrĩria harĩa thutha kairĩ kĩrĩagwo mbere ya kĩrĩndĩ. Nyonjoro arakũmburũkĩra nginya wendo kana gũthiaga atĩa rĩu? Kĩrĩa kĩte rĩ ti mũru. Thengiũ. Hau mũno ona nĩnginya hau. Na gĩkorwo nĩ ndatunyire wa makũmi rĩ ĩtĩkia ti mũru. Amakũmi atũire kũ rĩu? Athire kũ? Tatũire athire kũ? Tondũ niĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ athiĩ ũhiki anga kũ? Nyandarũa. Akorwo ti barũa. Anga ndarĩ acoka. Ĩĩ akorwo ti barũa. No nĩ ndĩramwĩciria mũno. Wa makũmi mamu wanyu ekũ? Niĩ ndarĩria story ĩyo nĩ tũhĩtanagia na baba ndingĩenda kũmĩhutia tondũ ndikwenda gĩcanjama. Tũtirĩ arika maũndũ makwa na family yakwa na mũtumia wakwa tigana namo kambari. Tũthiĩ kwarĩrĩria haha atĩ hĩndĩ agĩrĩga kũnjikaria thĩ akanja baba. Agũtare. Atĩ andare. Watara ũ? Agakwĩra atĩa? Atĩ baba rĩu namenyaga gũkũ kuma rĩrĩa mamu athire akama ndiũ nĩ wakũndugagĩra atĩ onokorwo ndi ũyũ nũ ũyũ ũrakwarĩria ũhoro na mamu wanyu. Ũyũ na mũndũ ũngĩrugĩra. Twarĩho tũgĩcemania. Kaya ũkĩmũigĩte nayo ta makania arainaina. Ge sawa. Nĩkĩragia maũndũ maritũ mũno. Ũguo mũrona. Ta wĩ ũka ta wĩyarie. Wĩitũrũre. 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 Tũgũcokania mũciĩ ũyũ. Tokorwo itwahota kũhũrĩra nginya wa makũmi atũigue. Sami ndũkae kũrutania menye twĩ kameme-inĩ. Nĩ ta mũrĩa twaraga kũ mbeca nĩ mũndũ wonaga mbeca rĩu nĩ ambũrũkaga indo na akona mbeca nyingĩ mũno no tũtiona impact mũciĩ Mbeca ũcio. irĩkũ? Niĩ bithi ndũraga njingatagwo. Mbeca irĩkũ Sami? Ta ndora ta nyinamania ona ũngĩnyinamania ndingĩona kĩndũ. Atũraga ũguo. Ndirĩ. Mbeca ciakwa njoheagwo 10. Imagine 10 ngwenjwo kĩ? Tarĩria baba wanyu ruta mwana ũmwarĩrie ũmũ-address Ũcoke warĩrie ũyũ wokire gũthũkia kwanyu. Baba mwathani agocwo. Uga kĩrĩa ũrauga. Baba niĩ ndĩ mwana waku. No harakishe No ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke mwana waku. Wĩtigĩre nginya kĩrumi kĩa Ngai. Nĩ ũnyendete hihi kweli? Niĩ ndĩ mwana waku? Nĩ warĩkia? Ndikũhota kũrĩkia ndigaite maithori. We nawe. Atĩ we nawe. Kogorokaga. How can you address her like that? Exactly. Na mero wega kũrĩha school fees ndĩraingatĩtwo. Tamu address wega. We ndũhike Address kũ me well. ndũhike kũngĩ. Tiga gũthũkia mĩciĩ yenu. Eh, nĩ ũguo era toka. Wenda gũthũkia mũciĩ? We ndwenda kũnyona na gĩkeno Sami. Ndũtigagĩra nginya andũ inĩ ũranjambithia mbere ya andũ rĩu arũme gũtũkua atĩa. We ũmenye nĩ nyendete baba wanyu. Either wĩtĩkĩre kana wĩikare. Wow. Na ndarĩkia ũhoro ũcio. Thank you. Rũriko na mamu witũ. We kira mani. Mwanyu ti borrower. Maũndũ maya tũkwaragia ti borrower mani. Kĩanjĩrĩria kairĩtu gaka rĩ. Aikaraga nyũmba ya ngiri 30 haha Roysambu. Gatirĩ wĩra no nĩ gaikaraga nyũmba ya ngiri 30. Koguo rĩ nĩ gaprovidaga. The most important thing Na gatirĩ wĩra. anjĩraga ndiũĩ kũrĩa ũrutaga mbeca kwanja. Ndĩ ndonete kwĩna ring light kũu. Anendirie. Ring light. Ta wĩciragia ndutaga kũ nduonaga tũ ring light kũu tũthitima tũthakathaka. Ring light ĩngiuma ta mbeca cigana ũguo Brooke? Ndiendaga kũigua nyamũ icio tondũ rĩrĩ nyamũ icio nĩ kwananga mbia. Ũngĩkorwo na nyamũ atĩa ũkĩrĩ na itawa igũrũ wĩna thitima nĩ yakĩongerera kuongerera. Of what purpose does it serve? Rĩu kĩrĩa ũkaga na mbia. Nĩ ũrehaga mbia. Ndĩrenda gũikara Ta rĩu thaa ici nĩwona nĩndĩragũria iPhone. We, tamba ũtige. Ndĩragũria iPhone ya 100,000. Ate 100,000? Ĩni. 100,000 thimũ mũtambo. Juzi ndĩragũrire ka 3,000 ka mkopa ona nĩ karahingirwo. Wa 100,000? Ĩni iPhone. Ng'ombe 5. Ng'ima. Ndũgũ-compare thimũ yakwa na ng'ombe. Rĩu ĩno kĩmĩre kũhe mbeca. Thaa ici mĩre kũhe mbia. Ng'ombe wakama nĩ gũkũhe kĩrĩa tiguo. Arabu andũ matiĩciragia gũkũ nja. People need to think. You need to think. Nĩ mũtumia waku ũrarĩria ũguo. 100,000. Ũnyitĩrĩire 100 ũguo Ngai. Na nĩ njetũku haha. 100,000. Angĩmĩendia atĩa? Kana ũrĩa mĩciria. Na mĩci nĩ thimũ 103 thaa ici ngoragwo nacio. 100 of them. Andũ kĩo ũguo na ũguo na 800 wendie 1,000. Wĩna 200 harĩ thimũ. Icio nĩ ngiri cigana? 20,000 wa save within a day. Wekaga mathabu. Within a day. Atĩ no wone mũgũri weyo ihenya ihenya. Rĩu nĩ 100,000. Ona ũngĩenderia ũ? Ũngĩtua kũmĩendia ngĩendia atĩa? Akwa gũtirĩ thoko. Ta rĩu ici mũgũraga kũ? Ĩyo Nairobi. Si unajua mimi ni baby girl. Wewe ni watao. Ĩyo ndũrĩ ũramĩona ĩyo. Tofauti ĩno rĩ. Na ta ĩno rĩ. Wĩha. Gũtirĩ. Macho ni tatu. Communication gũtirĩ. Yote macho ni tatu. Gaka nĩ 10. Ĩyo nĩ kĩrĩa. Nĩ ĩrahũra. Ĩno ndĩrĩ na siri. Ĩno tũkũmĩenderia mũgũri. Atĩ siri. Kĩmenderia ndona twĩna wĩna mũndũ ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa nake rĩu nũ? Gaka kanjĩtaga mama. Nĩ kamwana gekĩte hospitality. Karandĩkirwo juzi kũrĩa kwa Mbote na Wanjirũ wa Waya. Atĩ wĩtaga mama. Ĩ getaga mama uncle. Oh uncle. Oh eh. Mama. Gekĩte hospitality ĩ wĩra wa kĩrĩa thibitarĩ. Wa thibitarĩ. Ĩ. Family ya ngoma. Ngiuma kĩrĩa ngiuma mũciĩ rĩ ndamwĩrire ndathiĩ wĩra wa thibitarĩ. Na rĩu ũrutaga ũrĩkũ? Massage. No ũcio kĩrĩa wa mwĩrĩ. Ĩ. Ũramacanjaga o juzi? Ĩ? Arĩkĩtwo kũrĩa kũrĩa. Oya, eh. Oh, nĩwe ũyũ. Ndĩramuonire. Ũratheri cioni? Cionangi? Na nĩ agwĩkagia kĩndũ? No mũthenya ũmwe. Nĩ agwĩkagia kĩndũ? Nĩ ũcio ũtwaraga kũ mbeca warĩhwo kamwana? Mangeus. Mangeus nĩ matũ? Eh? Ndũĩ Mangeus. Matũ macio? Ndĩmwĩraga nĩ handũ save ũgaciarithia mbia kana? Eh? No njĩkaga forex. Ũkeni. Ĩyo tũkenda kũmenya nkũ. Mama. Ĩyo. Ikara na ng'ombe. Kana na ng'ombe. Kana na ng'ombe. Kana nĩ ũrenda kwambia forex? Aca. Nĩ ndũ ĩyo. Ndamwĩrire ndĩmũrute akĩrega. Wakwa ndira complain. Wewe ũgĩ complain. Anko mwana arenda gũkũruta forex. Tona rĩu ta ng'ombe ĩrĩa ũrendetie ira. Ngiri icio 50 rĩ tũikie forex. Tũrute ciĩ 300,000. Nĩ handũ tũraikia. Rĩu ikithi atega-inĩ hĩndĩ ĩngĩ akĩũmbũka. Ndĩra biacara ciaku na mbia ciakwa niĩ. Ĩyo nĩ athiĩte, ĩno nĩ forex. Ethagwo Jonjoro. The broker. Rĩu kĩoma kĩama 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 kĩama. How do you feel gũkorwo ũgĩka na Nyonjoro? Ũiguaga atĩa? Nĩ ngenaga. We ai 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 Kegocwo, kegocwo. Ai no no akorwo ĩ ngati. Yeah. Kwambĩtie wega nĩ arata. No ethwe mũkonyo. Ngoma twĩra mũkonyo ĩ. Ĩ ndikare ciana. Endelea. Goca. Aca ndirakũgoca niĩ. Andũ maũrĩ nĩkĩ kĩu wĩkĩrĩte mũtwe? Ĩtagwo bonnet. Ndatigĩirwo nĩ cũcũ rĩu ona nĩ manjĩraga video-inĩ ndute no nderirwo ndikarute nĩ ta kĩrumi. Ruta nini tuone nĩkĩ kĩ hau. Aca no nĩ kĩrĩa nĩ ta kĩremba nona mũndũ angĩruta no agũrũke no no ngũrũke. Nyonjoro angĩkĩruta gaka no nyonjoro nayo nĩ ũkũririe gakũbia kau mũno. Cenjia tũkamũtararĩhwo wega. Gaka gekĩte ũguo ĩ. Gaka nĩ wamenye gakoragwo geta Lucky Charm. Gaka ona kaba ndute kĩgoti na ndute mũbuto gaka ndiraruta. Gaka na hĩndĩ ĩngĩ ndĩratwarĩtwo handũ hangĩ ngagũre ngagũrĩrwo nguo ĩ. No gaka cha. Lucky Charm. Gaka nĩko gaka ndatigwo nĩ mũthee. Na mũthee arutaga wĩra ũcio? Arĩ broker. It runs in the family. Nĩko nyendaga gũtigĩra Sami. Na Sami nĩararega. Ti kũrega nĩgĩgũka raini. No kahora ngagĩtigĩra ũngĩ. No no nĩ ta kĩrumi bado. Nona kaũndũ kau ga gũkorwo na side chick. Ona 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 ũrĩa no ũguo arĩ guka no ũguo arĩ. What do you mean? Nĩ kĩrĩa mere. Kĩmenyi. Rĩu no arakare. No nĩ ma. Nĩwe arakara by the way. Ona Sami no arĩgĩa side chick. Ona Sami nĩ ndĩ huwa na shuku. Sami ruo rũrĩa onetio ndangĩgeria. Sawa. Atiga kwenderia guo nĩguo konagia andũ nĩgetha kaiguĩrwo tha. Sympathy sympathy karetha. No ndona ũrĩa ena riri mwega. Nginya nĩareka atĩ kĩrĩa. Iniũrũ ya. Kũnunuha ka gĩtagwo ĩka atĩa? Gwĩka gũthigira iniũrũ. Oh gũthi. Kareretwo na iria. Kareretwo na iria na nyama. Sure sure. Atĩ sure. Nĩ thaa kenda ĩtigarĩtie ndagĩka 12 nĩ tũracokereria. Tagwo Nyonjoro man na bamĩrĩ yake yothe. Katanu tanyenda nguonie thĩ na maitho kũrute gĩcagi ngũtware Dubai ti ũrimũ ti wana na ndingĩkũhenia ti ũrimũ ti wana na ndingĩkũhenia nĩnjũĩ ona ingĩkua ndiũkenda ngĩnyenda ngoro ndamũneire makaga ndĩ muoyo mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete. Josefaita geithĩria Kilipari language warega kũnyenda njĩra tu kwendwo warega kũnjigua njĩra tu kwĩra ũ mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete nĩnjũĩ ona ingĩkua ndiũkenda ngĩnyenda ngoro ndamũneire makaga ndĩ muoyo mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete. Dama wa Mobile Spares no dama tirĩ mwe ti merĩ ndaraga itarĩte hakiri iyũĩte ngĩcirio katanu mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete nĩnjũĩ ona ingĩkua ndiũkenda ngĩnyenda ngoro ndamũneire makaga ndĩ muoyo mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete. Magi wa mĩtumba ngeithĩria mũthuri ti Samuel wakwĩrwo nĩũĩ niĩ njĩtagwo Bazu mtaani guothe mananagio Bazu no twĩna katanu anaga kagege no twĩna katanu anago gatuni nĩnjũĩ ona ingĩkua ndiũkenda ngĩnyenda ngoro ndamũneire makaga ndĩ muoyo mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete. Dan Mash no hosti harĩa bypass. ũrĩa ingĩkũriganĩrwo ndakuona mũyũko mũtwe-inĩ tũkiuma mũiguithie mwĩre tu niĩ nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu niĩ nĩanyendete nĩnjũĩ ona ingĩkua ndiũkenda kĩnyenda ngoro ndamũneire makaga ndĩ muoyo mũiguithie mwĩre tu niĩ nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu niĩ nĩanyendete Samjore mayukwero atia Katanu tanyenda nguonie thĩ na maitho ũrute gĩcagi ngũtware Dubai ti ũrimũ ti wana na ndingĩkũhenia ti ũrimũ ti wana na ndingĩkũhenia nĩnjũĩ ona ingĩkua ndiũkenda kĩnyenda ngoro ndamũneire makaga ndĩ muoyo mũiguithie mwĩre tu niĩ nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu niĩ nĩanyendete Kadevi Kamare Ugaibu Jibo jibo Nikuhosti This consultation Disco population Gatha Murera Kwerwo atia dadi Etagwo Tony Anga wa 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 cha Ora muno wa Facebook no marauga no nginya matigirire mona Nyonjoro ni aruta ngũbia ndamera sawa tugucokeria nake don't worry. But for now let me tell you something about you sasa kuja naye marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania Yes. blockbusters ĩna telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Thiu sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa 50000 ĩyo mũthenya o mũthenya Yeah. ciringi ngiri magana 5 5 akĩo kĩrĩa kĩnene mũno makĩria kĩa mirioni 2 That is true. ũrabatara gũ subscribe view sasa oro rĩu Yes. kugerera paybill number ya 724177 na wekira 50 rĩ ũraheo pointi 60 No? 60 Mirongo 6 ĩ 60 Ĩĩ. na o ũrĩa ũrerorera maita maingĩ kana ũga subscribe maita maingĩ noguo ũragĩa na kanya ga gwĩka atĩa no ngĩhe mĩke yaku ya kwĩhotanĩra jipange oro rĩu na view sasa Good one. Nyonjoro nĩ ũratũrutĩra ngũbia kana ũrenda atĩa Lucky Charm. Ah, ndikwĩhoka ĩno gũthũkia we acha nĩgũko kau nĩguo kahana kana nĩ gũtarũra nginya hau Gũtigwo atigĩirwo rĩu we nĩ gũkũra gathiĩte gagĩkũraga na ndũngĩkaruta ona ingĩkũgũrĩra ngũbia rĩu birthday yaku nĩ yarĩ ngakũgũrĩra ngũbia ngũra ngũbia korwo wagũra tiga birthday ĩ kũraihu ũkwenda mbeca kana ngũbia mbeca ũyũ nake anga ti mwega Okay. kĩrĩa ndĩrona Ũngĩmũgũrĩra ngũbia gũkĩendia ĩtarĩ kĩrara no endie ngũrĩra ngũbia basi Uu. Na njoro by the way no endia ndigwĩcirĩtie na njĩra ĩyo No endie ndĩngĩrara ndikuonete na njĩra ĩyo by the way mbũrũka endagia nginya ũrĩrĩ wake Ĩ. kaba akome thĩ. Eh? What do you mean? Ĩ, Sami nĩ ũraria mũno ma Ũraga indo akendia kuiria maigie ĩyo ũmũnengere nginya kĩrĩa kĩheo niĩ rĩmwe herĩ by the way ndahotanĩte thukuru ngĩnengerwo mbeca ngiuga ngũre kakĩ gakũbia niĩ ngĩmũtwarĩra wega tondũ wa nginya irathimo ta baba mũnjiari ĩni ngĩmwĩra baba we nĩwe wanjiarire oya gakũbia na no ndigĩra no mene tondũ wa mũndũ wa mbara ndigĩra kũmwĩra kũrĩa Karĩ oho arathire gakũbia Sami na ndirĩ ndakona kuma mũthenya karĩ ũcio oho nĩ ndĩgekagĩra wekagĩra rĩ baba nginya kanitha ũthiaga nayo no ti ono wagire gũthiĩ kanitha kaingĩra nyũmba Gakũbia karĩ na nĩ ũrona ũtinia araria take ĩĩ nĩ akĩrĩ wake tiga nĩ waramũkana we no wakũhikwo nake we mũrore we ũraigua akĩaria atĩa mũndũ ũkĩtũkĩte haha studio nĩ kũhũra arahũra niĩ ndiaga kũhũra nĩ baba nyendaga tũkona ũthamaki wa matu-inĩ na ũthamaki nĩ tũgakĩwona ĩ na nĩ kwĩrĩrwo Ĩ? kwĩrĩrwo ũthamaki nĩ tũkawona guo ĩ tondũ ũkĩrĩ ho ĩ no rĩu ti tũkĩhũre thaa ici tũgakĩhũre mũno Sami me no tiriuma haha ĩ ndũtigũtinda haha na nĩ ũrĩbatara indo cia mũciĩ Sami ndĩhangũire ũrĩa maraugaga na ngamau he ndĩhangũire Waigaga atĩa wĩna cigana Ona at least at least nona twakwa pasi no no ne hata na hogeri kubruku that character ni niraumira. Yeni avako endete ukuongira nimenyaga niki. What do you mean? Yeah, nampenda kunishinda. Akiro wina kirathimo giake. Kirathimo ikoragwo na mama. Lakini hiyo si ni vibaya. Wethe ni vibaya. Andu nginya itura matura matura majara. Eh kamero ko tihorio i. Kamero kahorerie mwenda uriku. Gatihorio mwena ucio tondu andu aya maguguthindika. Eh. Eh kakiri bara ko ngira kwiturura ciothe. Kagubangĩire atĩ Nĩ opportunity ndona by the way mageragira. Yeah, yani. Twathi okorwo nĩ tũkũra hatirĩ thĩna nĩ gũthiĩ gwa Sifo. By the way. Ha. Ha. Sifo nĩ adirana na baba anyu. No nĩ arata. Gũthiĩ ũrutageretie. Gwĩta broker rĩ, nĩwe ũkaingĩranaga na authority ya area yaku. Rĩu wakora borithi mũkawa akĩnyua mũgũrĩrĩra irio icio. Wakora kĩrĩa Sifo mũceranagai nake akona kagongona thiĩ. Onokorwo ti kũruta. Onokorwo ndũkũruta tondũ rĩu ningĩ ũrakĩruta ũrutĩte kũ mbeca. But presence nĩyo ya maana. Presence. Ĩni. Koguo Sifo ona ũngĩtwarwo gwa Sifo ona ũmburũkĩte mũndũ ng'ombe ndũngĩ. Ndikwenda ningĩ ndendaga kũmenyeka nĩ ũguo ndũkanĩrĩre no nĩ tũrĩ ũrata mũno wa hakuhĩ. Na Sifo? Ĩĩ. Ona borithi cia hau hanyu? Ĩĩ borithi acio no komĩka magĩcenjacejagio rĩ. Magĩcenjio kogwete namba. Nĩtũkona gathĩna fulani kau ga gũcenjacenjio borithi. O hĩndĩ mwamenyana nake agatha. Nĩ kuoya stress. Ĩĩ hau no no twĩ sawa thaa ici. Arĩa twĩ nao thaa ici twĩ sawa. Broker wĩra wa broker rĩ biggest challenge nĩ gũcenjania gwa borithi a itũra. Ũcio nĩ ũmwe wa ma challenge. Challenge ĩngĩ? Challenge ĩngĩ ya broker rĩ nĩ tũtaũra tũtembeaga kũnene tũngĩgaki ta njĩra ũngĩkorwo na ng'ombe ũngĩkambia tuge nĩ ũretha kamori nĩ nĩ client wethe ũngĩgakona ũgũrũrĩte atĩa na ndũngĩthiĩ na ngari thikũ ũcionete ihana tareke nyone iratũ makona ndirĩ ndĩraciona haiya ndĩcione ti ngũrũ mũno no ndira nĩ nyinamu. Oi ngai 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 ngai. Njakwĩra nĩ ũnjambagia baba. Ngai. Ngai. Nĩ ũthiaga biũ. Nawe no nginya athiĩ magũrũ tondũ angĩgĩthiĩ na ngari kana na nduthi na ndagũrĩte ndarĩ kĩndũ. Gathee kau no ũngĩcemania nako bara rĩ no ũkahe igana. Ĩĩ ma no nginya ũheo. No nginya ĩni wĩna rĩo? Ĩĩ niĩ ma ndĩna igana. Thank you. God bless you abundantly. Tũtirĩ na nyeni. Ai ine. Tũtirĩ na nyeni. Hĩndĩ ĩngĩ rĩ ngũhe rũgano. Rĩu nĩ agĩa ũrugarĩ. Nĩ kagombe ngoragwo nako hau. Tũkamaga tũkendia karia. Rĩu mũndũ ũrĩa tweragĩria rĩ akĩ nĩaikarĩte na mbeca mĩeri ta ĩrĩ 2500 akĩona Sami akĩhetũka akĩmwĩtĩra akĩmũne ũyũ. Aya. Sami nake rĩ kĩherehere rĩ athiĩ tũkamba kũrĩha mathirĩ harĩa tũkombaga irio. Imagine ũcio nĩ mũndũ tũratwarana nake wega. Atĩrĩrĩ. Amba gũthiĩ kũrĩha mathirĩ handũ ambe anengere. Nĩ good example ũramburoku ng'ombe wĩra ĩngĩ nyũmba. Ũbatiĩ kwamba ũmburoku ĩno. Tiguo. Nyamũ ĩyo kwanja hakuhĩ nyitwo nĩ heart attack. Agathiĩ kwĩrĩhithia mathirĩ. Na igũrete mbeca icio. He handũ ndĩragũthiĩ nacio. He important. But this is a good son. Niĩ ndatira ndandũragwo ndathiĩ mburoti. Ũkĩona haha kaba kwĩrutĩra ho. Ngĩcemania by the way ngĩcemania na Wambui akĩnengera mbeca 2500. Ngĩrĩha nĩaregire thate. Ici nĩ kũndeithia handũ. Reke nyume haha. Kũndeithia handũ. Maũndũ tũtirĩ na nyeni baba. Njĩrĩga kũmũnengera kĩrĩa cia mzinga Viceroy. Ndacoka ndĩramũkora karoko pub kangĩ hau ena ikombe igĩrĩ. Tombore cenji. Wanengerete mbeca cia kũgũra kĩ? Njohi. Viceroy. Ndagũrire njohi. Tareke tũthikirie mohoro ma thaa kenda. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho. Nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Belio Kipsang nĩ arutĩte mũkana kũrĩ aruti wĩra thirikari Arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ ũrĩhe motungata ma thirikari na mbeca baribari. Akĩaria kaunti-inĩ ya Narok, Kipsang augĩte motungata mothe ma thirikari marĩhagwo kũgerera thimũ cia moko na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩtio mbeca baribari. Akiuga aruti wĩra a thirikari arĩa maratheremia mũtugo ũcio nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. One of the reasons why we migrated our services to a digital system was exactly to avoid some of these consequential effects of people not remitting resources. And I don't understand. Would go and pay money, yet we have said very clearly that all payments are done in a digital way through 222 222. Anybody purporting to pay monies for any service that is offered by government now is being frauded. And I ask Kenyans not to fall into those traps, because there are no services where we go pay money in cash. All our services now are paid through 222 222 in the e-citizen system. And any of our officers who will be found to be involved in any fraudulent activities, then they will be dealt with as individuals, because that will be a criminal offense, and they will go through the criminal justice system, and they will be dealt with in that particular way. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua akoretwo agĩtĩtĩrithia bata wa mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũgathura atongoria mena ũigĩrĩrĩki na mena bata wa gũtungatĩra mũingĩ. Gachagua akoretwo akiuga ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila mũtigaire Raila Odinga nĩ arekĩrĩire kũhe mweke atongoria mena ũgĩ na ũmenyo wa ũtongoria na arĩa makoretwo magĩtetera andũ arĩa mamathurire na njĩra nene nyũmba-inĩ cia icirĩro. Na mũrũgamo wa Gachagua nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Akenya amwe makiuga mawatho maingĩ ma kũhinyĩrĩria mũingĩ mahĩtũkagio mbunge-inĩ hatarĩ na gũkuruhania mawoni ma Akenya. Mwandĩki Patrick Njoroge nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrarehete mawakiri ma kĩrĩma hamwe thikũ nini hetũku, ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua orĩtie mũingĩ wa kĩrĩma gũgathura andũ mena wĩigĩrĩrĩki wa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Akĩhũrĩra ndebe ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga, akiuga kĩama gĩake kĩna andũ mohĩgĩrĩire watho-inĩ noguo mena ũhoti wa gũtetera kĩama mbunge-inĩ. Look at the political party that he built called ODM, a strong political party. Though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants. All the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Tom Ojienda, Okongo Mgeni. Mĩario ya Rigathĩ Gachagua nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ amemba a bunge la wananchi gũkũ Nairobi, makiuga ndahĩtĩtie, akiuga atongoria arĩa mohĩgĩrĩire kĩwatho magathurwo. Kuona mũtigaire Raila Odinga ararĩ na andũ maramũtetagĩra mbunge-inĩ na andũ mena ũmenyo wa watho. Ũyũ nĩ Boniface Makui. Unaweza enda kupitisha vitu mara mingi zinapingwa kotini kwa sababu hazikufuata sheria. Ndio matatizo Uhuru aliyokuwa nayo. Wale ambao ni advisors ama washauri wake hamuambii hii ni kinyume na sheria. Kwa hivyo Gachagua mimi namuunga mkono kwa dhati. Raila amekuja akachukua kinorengo. Mathiĩte na mbere na kuga mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũgayũkano na ũrĩa ũgacagũrwo kũrirũkia bendera harĩ gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ makamũnyita mbaru wona mũng'ethanĩro waiguithanĩria. Kwangu mimi sijaona mpasuko katika upinzani, sababu hata upinzani yenyewe haijaundwa. Upinzani itaundwa wakati ambapo kura zitakaribia ama IEBC itatangaza. Hivyo ndio tutajua msimamo wa upinzani. Gachagua huenda sio yeye atakayesimama. Wakati ambapo tutapata Gachagua amesponza mtu mwingine amesimama akamuunga mkono Gachagua, kitu cha kwanza ako na kura. Rigathĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ makeyumĩria harĩ kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩguo kũrehe ũtongoria mwega. Araragia arĩ igongona-inĩ rĩa Youth League Engagement gũkũ Nairobi. You are the guys to deliver this country, and this country will be delivered on the ballot box. I want to persuade you this afternoon that when you go back home, you must talk to your colleagues, the Gen Zs and the millennials, to take IDs and register as voters. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Makĩria ma ikundi 10 cia atumia mbeũ njĩthĩ hamwe na andũ arĩa makoragwo na mawathe gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩigunĩkĩte na kĩgĩna kĩa Uwezo kĩa mũigana wa ciringi mirioni 3 nĩguo cihote gwĩkũria. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, andũ nĩ matarĩtwo bata wa kũnyitana na kũmba ikundi nĩguo magateithĩkaga na igĩna ta icio. Kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 3.3 kuma kĩgĩna kĩa Uwezo nĩcio iheanĩtwo kũrĩ ikundi cia atumia, andũ ethĩ na arĩa mena mawathe gũkũ Kangema, kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwa mũmbunge wa gũkũ Peter Kĩhũngi. Gĩkundi nĩ Pioneer Women Group. Ithuĩ twambĩrĩirie na 100,000, rĩu tũraheo 500,000 nĩcio tũkũheo ceki ũmũthĩ. Andũ a gĩkundi kĩa disability ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere wa kũheo mbeca icio, no nĩ tũbangĩte nĩ tũkũrĩithia ngũkũ tũrĩ ta ngurubu na twakĩte ciũmba, koguo ithuĩ twathiĩ no kwambĩrĩria tũkwambĩrĩria kũrĩithia ngũkũ. Nĩ mbeca ikoretwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩa maciamũkĩra na oho kũmacenjeria mĩtũrĩre amu makoretwo magĩkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia gwĩkũria. Ũmũthĩ nĩ twamũkĩra ceki ya ciringi 100,000 ĩrĩa ĩgũtũteithia gũthiĩ na mbere na gwĩkũria, nĩ tondũ twanjĩtie twĩ ta gakundi kanini na kaũndũ karĩa twanjĩrĩirie kaũndũ ga gũkũria ngũkũ, twanjĩrĩtie na ngũkũ 50. Tũkamaga iria rĩa ng'ombe nginya rĩa mbũri, ona ngũkũ no tũrĩithagia, na tũhotete gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa mbeca iria tũkoretwo tũkĩheo cia Uwezo Fund ona Women Fund. Twĩkaga table banking, tũkombithanagia mbeca mũndũ agacokia na faida. Guo nĩ twakena mũno. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩheanaga kĩgĩna gĩkĩ nĩwe Nicholas Gakunga agĩikia rĩtana rĩa arĩa maheo mbeca ici gũkoragwo magĩcicokia nĩguo igateithia andũ aingĩ. Kwĩ mathĩna maingĩ tũragerera ta atongoria, tondũ andũ amwe twamahe mbeca ici matirahota gũcirĩha ta ũrĩa kwagĩrĩirwo, koguo no tũririe andũ arĩa maroya mbeca ici metĩkĩre makua magetĩkĩra kũrĩha nĩ tũhote kũhe ngurubu nyingĩ ta ũrĩa kũhotekeka thĩinĩ wa Kangema. Oroho no atarĩte bata wa andũ kũnyitana ikundi nĩguo makagunĩka na mbeca cia thirikari iria itaheagwo mũndũ kĩũmbe. Kuma rĩrĩa thirikari yaingĩrire ĩno ya UDA na makĩria Kangema kwa mũheshimiwa Peter Irũngũ wa Kĩhũngi, ĩno nĩyo phase ya kanana ĩrĩa tũheanĩte, tondũ phase ya gatandatũ nĩyo mũheshimiwa oereire wĩra tũkĩtwo kũheana ciringi mirioni 6,960. Last year nĩyo twaheanire phase 7 tũkĩheana ciringi mirioni 4,100, naguo ũmũthĩ nĩyo phase 8 twahota kũheana ciringi mirioni 3,300. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Mũciĩ wa tũginotana. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coop Bank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coop Bank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ kũiya maĩ nĩ mũgarũ wa watho. Nairobi City Water and Sewerage Company nĩ maratabania mĩhang'o ya kũrenga maĩ kũrĩ arĩa mena mathirĩ ma maĩ, na ningĩ mena birigiceni ya gwĩkia ngono arĩa maiyĩte maĩ. Nĩguo ndũgatinĩrio maĩ maku, nĩ ũrorio ũrĩhe mathirĩ marĩa mothe wĩnamo ma maĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩrĩha thirĩ waku wa maĩ ona ũtungata wa Nairobi City Water and Sewerage Company, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa Nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya motungata ma ũkinyanĩria wa thimũ Safaricom nĩ yandĩkithĩtie gũkũra gwa baita yayo na gĩcunjĩ kĩa 52.1 kũrĩa ĩrũgamĩire ciringi birioni 42.8 thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 6 gũkinyĩria tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Nĩ ikinya rĩcũngĩrĩirio nĩ ũgacĩru wa biacara ya kambuni ĩno gũkũ bũrũri-inĩ na kũnyiha kwa hathara ya biacara yayo thĩinĩ wa bũrũri wa Ethiopia. Gũkũ Kenya mũigana wa mbeca ciothe iria kambuni ĩno ĩrathũkũmire irambatirie na gĩcunjĩ kĩa 22.6 na kũrũgamĩra ciringi birioni 58.2 kũrĩa ona ũheani wa motungata ma kambuni ĩno marambatirie na gĩcunjĩ gĩa 9.3 na gũkinyĩria ciringi birioni 194. Bũrũri-inĩ wa Ethiopia biacara ya kambuni ĩno ĩrandĩkithirie gĩcunjĩ kĩa 20.1 na kũrũgamĩra ciringi birioni 15.5 ona thengia ya gũthingitha gwa kwĩhanda gwa ciringi. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Safaricom Peter Ndegwa augĩte kambuni ĩno no ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030, akĩongerera no mathiĩte na mbere gũkuruhania mũingĩ matũũra-inĩ na motungata maingĩ kũrĩa ona mũbango wa Safaricom Foundation ũrĩkĩtie gũtambio bũrũri-inĩ wa Ethiopia. The business also achieved a key milestone, crossing the 10 million customer mark, and is now contributing positively to group performance. 11% of our growth at group level came from Ethiopia. Ngorono ya wonjoria. Mũthia nao onjoria mwena wa Ndagani gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Chukaigamba Ng'ombe mwena wa Meru nĩ macakaĩte nĩ kwanjĩrĩria kwambatĩra kwa mathogora ma indo cia kĩmũthingi ta ũrĩa mwandĩki witũ Monica Nyaga aratarĩria. Arĩa nĩ endia manduka Ndagani nĩ matarĩrĩtie kabinda gaka biacara ciao irĩ nthĩ mũno nĩ ũndũ wa into gũcenjia bei wa ntuko kũrĩa makweresa. Tuna challenges mingi sana manake vitu zinapanda kila wakati. Kwa kama msimu kama huu tunaelekea msimu wa Christmas, unapata unga za ngano zinapanda kwa rate ya juu sana, mafuta zinapanda kwa rate ya juu. Unapata kama leo maybe mafuta umeitisha na eBay, kisha yake unapata imepanda na 100 na kitu juu. So tuko na charges kubwa sana. Serikali tafadhali, tunaomba mtuangalie hii ekonomi yetu. Akeria magetareria. Unapata bei yenye ulichukua nazo vitu inakuwa juu, na ukiletea wanafunzi, kwa sababu mali tuko ni wanafunzi ndio wako wengi, na unakuja unapata wanateta sana kwa juu ya bei, wanasema bei iko juu na hawajazoea hiyo bei, na kwa hivyo inabidi wanalegea na wanachukua tu vitu chache, unabaki na stock yenye ulichukua na zingine zinakuja zinaharibika na unapata unaenda loss sana. Nkiripotera methani ya biashara Chukegamba Ng'ombe mbita Monica Nyaga. Ngorono ya wonjoria. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Monica Nyaga nĩyo yatũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũndũrũme ũĩ kwĩyaria ndoragĩra Gũtiramakania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtagwo Wawerũ wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria Show na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Nĩ Kũihũria Kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie. Samiras. Aya. Kĩũra nĩkĩendete maĩ no ti memayũ, wanja nywĩra njohi yakwa arĩa menyera. Nĩ njũĩ wetereire ndumbũke ũbore, mondo ĩno yaku nĩ njũĩ kĩrĩa ũigĩte. Samira siwekae ũmũrũkaga, nĩkĩ ũrĩ nakĩo tiga kĩnua ta kĩa nguo. Hoya Ngai akũhe mbia wone gĩa kũiywo, ndingĩita mũcere wakwa na mũndũ tawe. Utahutia wanoga ũkinyange manene, ndikirĩtio nĩ ũrimũ nĩnyonete maingĩ. Wendo ũrĩa ũndũ wonete ũtarĩ wona maĩ, manĩkĩtwo nĩ ikũnia mathiĩ gĩthĩi. Kaĩ gũkwarĩ gwaku atĩ nginya manene. Wanja ndũkangerekanie na arũme arĩa angĩ, nĩnjũĩ nĩwe woragire mũthuriguo. Ithe ndomuheire mũcere overdose, thubu-inĩ wa ngamĩra gĩetha mandacũ. Tumia kĩnua kĩu kana ngũtuĩra mata, ndeto cia mũciĩ wakwa wacirutie nakũ. Mũthuri wakwa oragirwo nĩ gwathimũka, ningĩ arĩ na indo ndarĩ mũkaĩri tawe. Utahutia wanoga ũkinyange manene, ndikirĩtio nĩ ũrimũ nĩnyonete maingĩ. Wendo ũrĩa ũndũ wonete ũtarĩ wona maĩ, manĩkĩtwo nĩ ikũnia mathiĩ gĩthĩi. Kaĩ gũkwarĩ gwaku atĩ nginya manene. Mwaniki Kĩrũme ũrĩa Kĩrĩnyaga Road. Nĩndona ũrĩa mũrathekatheka na wĩita, na ndakorwo ndacokeria cĩnji ya ngiri. Na ũraikaikara ũkanjĩtia thimũ ĩno yakwa, wetereire njenduke mũndutĩre wĩra. Ĩno nĩ thimũ kana ũyũ nĩ mũkebe, githĩ ici tiria ciumaga ithatũ gĩkĩngĩ. Cĩnji ĩyo wacokerio ya 200, hihi nĩ tigiti kana iria rĩa mwana. Utahutia wanoga ũkinyange manene, ndikirĩtio nĩ ũrimũ nĩnyonete maingĩ. Wendo ũrĩa ũndũ wonete ũtarĩ wona maĩ, manĩkĩtwo nĩ ikũnia mathiĩ gĩthĩi. Kaĩ gũkwarĩ gwaku atĩ nginya manene. Wĩtuaga ũrĩa wĩ mbia we. Kũihũria Na ndũrĩ ũndũ ũhana. Kũihũria Joy wa Macharia Jomo wa Kũihũria. Wanja bata wa thimũ no ũkinyanĩria, na mũndũ athugumaga na gatirũ gake. Reke niĩ nyinũke ndĩmweterere mũciĩ, maya merĩ ndũkũrĩa mekũrĩo gwakwa. Sami nĩkĩrĩria kĩgiĩ kuinũke, nĩona nĩngũthama irabu ici cia gĩcenji. Ta rora rĩa makinyĩte mũndũ ithandũkũ, ĩũngĩkĩhana ta o tũngĩarĩria nakũ. Utahutia wanoga ũkinyange manene, ndikirĩtio nĩ ũrimũ nĩnyonete maingĩ. Wendo ũrĩa ũndũ wonete ũtarĩ wona maĩ, manĩkĩtwo nĩ ikũnia mathiĩ gĩthĩi. Kaĩ gũkwarĩ gwaku atĩ nginya manene. Korwo wĩ mbia rĩ, ndũngĩrĩ kĩrabu gĩkĩ. Umĩrie na ũthiĩ. Thiĩ biũ. Nĩwaigua Sami. Ũguo waigua nĩguo etagwo Samiras Marina Wanjo Sale Kinyaga manene gwage sentence. Yo. Tabarĩra nĩ yakũiyũria mũthenya wa Thursday tarĩki nĩ 6 thaa 9:21. Good afternoon. Good afternoon to you Njĩtagwo too. Joy wa Macharia. Na njĩtagwo Jomo wa Macharia. Kinya manene wagena winuke. Wewe nĩ kũrora ũguo gakũiguĩra tha by the way. Niki Macharia is our dad. With who? With who? With who? Atiriri. We. Kare baba anyu ĩtagwo Macharia. Ndũkahũthĩre rĩtwa rĩa baba. Tafuta Kare baba anyu ĩtagwo Macharia. Kijana, baba anyu ĩtagwo ũ? Baba anyu ĩtagwo ũ? Ĩ gĩtema. Gĩtema nĩ rĩaku. Oh, karo family itu. Ĩtagwo baba anyu ĩtagwo Jomo. We tiga tiga kwaria maũndũ ũtoĩ. Baba anyu, eh? Baba anyu gĩtema nũ? Gĩtema nĩwe Edwin gĩtema. Wa we. Ĩgaba rĩakwa nĩ rĩega gĩtema. Wa gĩthũngũri Kiambu. Joy. No ũhũre. Ĩni. Ũnyitĩte ha? O harĩa wĩ single. Ndirakorwo single. Ona ndingĩhenda gĩkona ĩmwe single. Jeff mũke harĩa. Wĩna mathaa 8 kuma watigwo. Ciondo itoĩ. Na muthenya umuthi twina Nyonjoro the way kuma kuri Kiambu County. I'm very surprised kuigua ni wa Kiambu County. Yes, no gwitũ Gĩthũngũri. Yeah. Yes, niĩ andũ Gĩthũngũri nĩ twĩ niĩ. Nduberi. Wakwa. Ũyũ angĩigua andũ. Wakwa. Ndakwĩra tiga kuga kwanyu kũrĩa wĩikaraga nĩ kuo gwaku. Ĩhĩ, mami aikaraga Gĩthũngũri. Aca. Kwa mũndũ kũrĩa mamu wao. Nyinũkaga gĩcagi Gĩthũngũri. Kĩna ngobu. Nyamenya. Kĩna ngobu. Kĩna ngobu nĩ mũgũnda tũgũrĩte. Ũti wa kũu nĩguo kwanyu. Gwitũ nĩ Gĩthũngũri mũgũnda. Ona star hat ndiagĩ. Aya niĩ Gĩthũngũri, Nyonjoro Gĩthũngũri, no Jeff Kuria. Jeff Kuria. Nduthake rwĩmbo rwa Njangiri cia Gĩthũngũri wĩigue. Jeff Kuria ti wa kwanyu. Ĩĩ, wa gwitũ. Nĩ twamũgũrire ũrĩa referee Tony Young. Sawa. Ithuĩ twĩ andũ aingĩ mũno. Na ũcio nĩ wa andũ aingĩ rĩu ngũgweterea gwitũ maki. Tiga kwanyu tũtwĩtie twari ũhoro wa gwitũ. Tiguo Nyonjoro? Ndĩroria atĩrĩrĩ, ngũreka ikwaria na Ngamau haha. Ngũhũrĩre Ngamau, ndagĩka ĩmwe tu ngũhũrĩre. Wauga kwanyu na Gĩthũngũri? Ĩĩ. Nĩ mũrĩithagia? Gĩthũngũri nĩ kwa iria. Surprisingly, ũyũ arĩithagia mbũkũ. Ah, mbũkũ? Mbũkũ mbũkũ wa nginya nĩ igana rĩ. We bwana. Kwĩna thoko ya mbũkũ? Ndingĩaga thoko, bata nĩ tũiguane. Ũkarĩria tũbandũ tũrĩa tũnini. Ti tũnini nyamũ. Twĩtagwo tũnyuru. Ti tũnyuru. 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 Tũnyuru ĩ. Mbũkũ ĩmwe nĩ ya kiro kuma 3 kwambata. No nĩ kĩnyamũ kĩnene. Tũrarora mbeca, tũrarora kaigana. Kiro ĩmwe nĩ 800. Ah, tigana nayo tu. Nĩkĩ? Nĩ ciaingĩha? Rĩu we wanyenderia kiro ĩmwe 800 rĩ, ngũthiĩ kwendia atĩa? Ũkĩbanga na mũgũri ũrĩa ũkwenda. Okay, we kũgũra atĩa mũnene? Igana. Igana kiro ĩmwe igana? Ĩni nĩgetha na ninyone okorwo ndangũthiĩ kwendia 150. Rĩu hena transport ndĩrakũrĩhia. Niĩ ngũgũthĩnjĩra na ngũrehere nginya harĩa ũrĩ. Parĩ kanyu Gĩthũngũri kũ? Mĩgũta. Mĩgũta. Ona ũrathĩnja na ũndehere? 150. Kiro? Yeah. Tigana nayo. Nĩ kwenda ũtarenda mbia mwanake. Ĩka wega tũtikahinyanĩrĩrie tondũ Ũhe mbeca ũrege. Ndirenda. Ke. Oya Ndirenda icio nĩ kũhe wahe. Wa mbeca cia tũnyuru. Igana. Cia tũnyuru. Kaba ndĩe. Wa ndingĩakũne. Wa mbeca cia tũnyuru tũu nĩ tũrĩ nginya ndwara. Kaĩ ciaku icio ũgũthiĩ Gĩthũngũri. Akĩrĩ gwitũ. We Be. Ndakũrarĩithagia tũnyuru. Tũthogora nĩ thungura. Na ngũkũ na ngũkũ ũyũ. Harĩa ũngĩenda kwendia 150 rĩ, ũkanjĩra. Ĩka atĩrĩrĩ, tũtikagiane customer. Ndũkahinyĩrĩrie na ndigakũhinyĩrĩrie. Rehe 550. Tigana nacio tu. Wachana nazo. Itakĩrĩ ndwaru nyamũ. Sitaki pesa. Mwisho 160. Njoke. Hata sitaki. Ta rĩu ng'ombe cirwaraga mũrirũ, mbũkũ cirwaraga kĩ? Cingĩrwara kĩ? Tũtingĩakorwo tũgĩciethera. Either nĩ ciketha kũndũ kũhehu mũno. Itirĩ na riri. Citiraciara wega. Irĩaga pellets na hay. Icio nĩ ndũ. Tũrenda kienyeji. Iraria mahuti maya kĩrĩa. Ndinde ngĩũrũra ngĩetha makĩrĩa. Nĩkĩo arenda kũgũra 150. Ikara na cicio ona ndirenda. Ona icio ona itirĩ Hũrĩra Ngamau, hũrĩra Ngamau. Hũrĩra Ngamau. Ngwendaga kũmũhe kandiru. Ero Ngamau. Tigana nacio, tiga gwĩciria ũhoro wacio. Ntware manwo. Nĩ ũkwenda ũrĩtũrehera ngama ũyũ kĩthĩinĩ wa kĩrĩa biũ. Tumuone. Biũ biũ. Kamau nĩ egũka nyendaga kũmũhithahitha hanini nĩgetha mũikare mũkĩũragia no. O nĩgetha agoka nĩgetha agĩũka kũmburũku tũtikamenye nũ. Ĩ no eho. Eho. Nĩ ahotaga wĩra kana nĩ ta kĩmwana gĩaku? Ngamau kĩrĩa ekaga rĩ, nĩigua my crime partner andũra Nĩ Ngamau. Ĩ ndagĩa gathĩna hanini ahũragĩra. No korwo na ta rĩu reke ngũrie rĩ. Kaĩ brokers matakoragwo na arata tondũ niĩ nguonaga kũrĩa clip-inĩ ciaku wĩ woika ũthiĩte kĩratũ kĩinamanĩte matakoragwo na arata a gũthiania. Ti kwenda nĩo magĩtũikaraga haraihu. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ. Ndikana monaga ta twathiĩ mũkawa atatũ kũmatigĩra mbiru yothe. Gũtirĩ ona ngari kana nduthi maithikiri mũtirĩ. Nĩ ndĩ kamũithikiri. Nĩ ndikangĩndondwaraga ũguo ona ke harĩa parking. Na kwaga nako. Na hii pesa na vile umeuza vitu mingi, si ununue gari. Pesa gani? Niĩ ndirĩ ona kĩ ona thaa ici tikaigana rĩrĩ wanengera. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ona ndathiĩ kũnengera Ngamau na thirĩ wake. No ũrũge piũ uge ndũrĩ mbia. We ndora ona ũrĩa njĩkĩrĩte. Nĩ hana gũkorwo ndĩna mũndũ na mbia rora ngobia ĩ andũ arĩa marerorera. Na kakuona na pesa kweli? Wacha niwaangalie video wanitumia kitu. Ĩ matũmĩra inyonjoro ndaikaire. Ĩ na arĩ fair. Ndaikarĩte ona hanini. Ona kĩndirĩ wandirĩga kũ block. He mũndũ atũrendagia nguo atĩ kana no ũgerere hau akũhumbe. Wapi? Akũhumbe gakobia kagoti. Ũthiĩ gũciendia. Yes. Na nĩ ũrĩkĩraga? Sure. I mean, why not? Sami, ũtamũhe nguo nĩ arĩkĩraga? Aheo nguo nĩ mũndũ ũcio nĩ kambuni ya nguo. Nĩ egwĩkĩra? Tiga nake ũcio. Ndangĩkĩra akorwo nĩkĩo ũramahenia. Atindaga na ici mwĩrĩ? Nĩ ũramwona nguo ingĩ onawe. By the way, come to think of it. Kora kĩrakara. Nĩ ndĩrera manjiguĩre tha. Ndahũra mwana ũcio mũkanjiguĩra. Akahũra kanyatha, arĩa gũkoma nako akacianĩka kĩroko agaciĩkĩra. We, taina step matha waku. Thank you. Thank you. Asante. Kaĩ kĩmwana kĩrakĩenda kũrĩra. Gĩ sawa. Gĩ sawa. Mũngĩtirania nakĩo rĩ, mũkũgũra ona inyuĩ. Gĩ sawa. Wauga nĩ harĩa athiĩ kũhumbwo nguo? Nĩ ngũkwĩrĩra. Tũgũthiĩ na Sami, Sami ndũĩ size ya mũthee? Aca reke ndĩtware arĩ niĩ. Ĩ kĩo Mũsami athiĩ akuoere nguo. Athiĩ akuoere. Kana mũhiki ũyũ. Ũyũ ndangĩtĩkĩra kũneana mũhiki wake no athire nake. Nĩ ũkwenda kũnengera Jomo? Aca, Jomo kwanja. Aca. Manengere mbeca nginya njĩke shopping nyũmba twagũtirĩ. Gũtirĩ kĩndũ ũraneo Sami, igua ũyũ. Ũyũ eciragia ta mwana wa nyũmba. He's okay. Tu mũrĩ Kĩndũ gakwa njoe Yeah, ĩni. Mũinũke nake. Ndarĩ kũu na ndaheo nginya ngiri. Baba ndweke ngũre irio we waheo ngiri kũmĩikia mũhuko. Athiĩ anyue. Ũthiĩ ũnyue. Athiĩ akanyue kĩ black. Imagine. Na rĩu agũragĩra gacunga gake kĩ black. Reke thiĩ ngũre irio tũrĩage hau nyũmba. Na mũikaraga mũrĩ o inyuĩ rĩ tiguo? Mamu wanyu orire kĩama? Kĩama niĩ ona ndatarĩ ithako. No ĩ mũhiki nĩ okaga kũu? Ũyũ nĩ gĩtonga rĩu mũthee athiaga gũkoma kũu. Athiĩ aro icabu. Ona mwari atĩ niĩ ndĩna mũingĩ haha manjiguĩrĩire tha. Ĩmwe nĩ akombaga nginya no. Ĩ nĩ ũkũnyua rũhĩ mũthuri rĩu. Rũhĩ rũrĩa baba wanyu nĩ ekũrakara rĩu. Ũrahorerete ũmũthĩ. Baba wanyu ndarĩ na ũru na mũndũ. Nĩ marauga atĩ anataka tumhurumie tukuhurumi. Ati Kofia resembles of a real broker. He is. He's a real broker. I'm a broker by profession. Oh, ate? Broker by profession. Wathire thukuru ũgĩthomera broker? Ndinauga broke ini oyo. I'm a broker by profession. Yeah, profession. Nĩ kũrutwo but it comes professionally. Nĩguo baba indo baba nda arĩ broker. Rĩu akĩ-inherit. Mwana maturutwo tũrĩ anini. Kĩngũrie kĩũria kĩhũthũ mũno. Ndũria. Nĩ ndiru ĩrĩkũ wathire kũringa? Ĩkĩregana nĩ waturirwo nĩ ndiru ĩyo. Nginya ũmũthĩ ũmĩciragia. Wĩ broker nyonjoro. Ũkona piũ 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 ndiru ĩyo yabatiĩ ivane na ĩgũtura ta kĩronda. Ai, korakĩrĩra. Arakũrĩra. Eko ndaririkana wagweta ũguo. No ndĩ sawa. Twathiĩ tũkaburuka ng'ombe. Hakiri twĩ na Ngamau. Ngamau ũyũ. Twarĩte na ngama ng'ombe ya 250,000 rĩ, tũramĩhe mathĩna mathĩna mathĩna, ti mastitis, ti kĩ, ti kũmeria mũcumarĩ, ti magego gwĩka atĩ. Tũremĩgũra 40,000. Na tũgĩcira wega ng'ombe ĩyo nĩ kĩndũ ngiri kĩ? 40,000. Kumbe ngamao no anjithire hwainĩ athiĩ kwa mũrehe ng'ombe no rĩ, ona gũkũmĩgũra 80, ti 40. Ndacemania na ngamao na ng'ombe. Ah. Agũrĩte? Eh? Ndamuoheire. I forgive him. Tiga ng'ombe rĩ. Nĩ wendagia nginya mĩgũnda? Nyendagia mĩgũnda mũno kwa wĩingĩ. Wenda kamũgũnda? Aca we, yaku ndingĩgũra. Ate Sami kũu mũikaraga rĩ? Kebe ndĩmwĩre mĩgũnda yakwa ti teno ĩngĩ atĩ 50 by 100. Ndingĩenda niĩ ndikwenda. 51 by 101 ndagĩ kuongerera. Ndirenda. Ndikwenda. Yaku nĩ njũĩ nĩ 101 ndikwenda. Me personally I don't want. Mũtindaga gũteithia inyuĩ. Ndikwenda niĩ hakwa ndikwenda. Mũgagĩteithĩkĩra kũ mũgũtwara Nairobi? Ndikwenda. Mũgagĩkũra arabu mũgathiĩ kũritaĩra kũ? Ndakwĩra ndikwenda. Atĩ no igua yake? Kwa 50 by 101. 51 by 101. Yes. Ati ciakwa ti 50 ni 51. Ndĩrakuongerera ikinya. Ati 51? Ndĩrakuongerera ikinya rĩngĩ tiga 51 by 100 101. Ngĩgũra. Cia Nyanjoro ndingĩgũra. Ona tiga rĩu mũgũnda nginya ng'ombe. Wĩna cigana? Ya Nyanjoro ndingĩgũra. Wĩna cigana? Ũũ. Title deed yũkaga kĩrĩa bata nĩ wake kĩoro. Ũmenye own that place. Niĩ ndingĩgũra ciaku. Ha? Ciaku ndingĩgũra. Kũu mũikaraga nĩ kwanyu kana nĩ gũkombora mũgũnda ũcio? Nĩ gwitũ. Taitũ ikoragwo nao? Niĩ ndirĩ ndona taitũ. Tondũ Mũthee ndagayanĩtie no tũracira ũhoro ũcio. Niĩ ndaciarirwo ngĩkora kũu. Ndangĩneo taitũ. Kwendia. Taitũ ĩna ũ mũthee? Ĩna ngama. Taitũ ndĩraigua brother ciakwa rĩ. Mũthee atanaka atĩrĩ ndatikoretwo agayania. Koguo tũhũthagĩra taitũ ĩmwe tũrĩ othe. Ndageria kũmera mahengere yakwa kando nĩmaregaga ndimenyaga nĩkĩ. Maheni. Tũrĩ ũmburuthio tiguo? Maheni bakwĩra ũyũ nĩwe wĩnayo nĩendetio already. Ũkona mũikaraga kwene nĩ gũkomborithia. Ndekũndora ũguo Sami. Ndakũrora ũkarora thĩ. Ndakwĩra ũyũ nĩwe wĩna ndiru ũyũ. E brother cigana ũyũ? 3. Mũgũnda ũigana atĩa? Nayo ũmwe wĩ mũrĩmo. Nĩamũtũmagĩra kĩndũ? Niĩ acio ndiguaga. Nyonaga ahũrĩrwo thimũ +1 akauma nja. Mũtikaina brother yakwa. Niĩ ndirĩ mwana waku niĩ ona mwaria ndĩragucĩka na mind your business. Arie na brother ciake. Ona ndũrĩ na brother ciaku. Ũyũ atakĩrĩ maũĩ. Nĩarĩ na arata ake thukuru. Mangĩ akĩrĩ haha mũtiaragie. Ta makawamwĩra maria na brother ciake akegeria maithori. Tũtia kũndora ũguo Sami tũkũhĩtania ro rĩngĩ. Mwana ũyũ akĩrĩ oika ũcoke ũmwĩre atĩ arie na brother ciake ũĩ maĩ. Sawa. Abana ũnjarĩrie ka brother kana ga sister. Wakahĩtu wa kairĩtu. Baba ũnjarĩrie ka brother kana ga sister. Sitaki responsibility sahi. Yeah. Sami. Ithi mũyũ ndĩrakua nĩ mũgwetha. Nĩkĩo ũra assume hau? Sami hau ndũkaigua wĩna thĩna. Kũrabanga atĩa? Arakenda ka brother. Baba rĩrĩ handũ aruta mbeca rĩu tondũ nĩ tamenya nĩ kũrera ndangĩenda maũndũ ta macio no nĩ baba nĩ ndĩrera brother niĩ ndingĩikaraga ũguo ndĩ nyika na nĩ ngwĩraga maita maingĩ. Nĩ ũkwenda ka mami wanyu kana ka? Ah, ũyũ niĩ ndimũĩ rĩrĩa mamu witũ. Ndũrĩ na mĩaka 26 enda ka brother. Tafute kazi. Si tafute yako, mtoto wako. Yeah. Exactly. Etha onawe waku. Ngakorwo nĩ hereete mũirĩtu nyũmba ũtarĩkĩtie thukuru no wetha waku. Gũgĩetha kũ? Gathuri nako ti kega ona hanini gaka kaburuka. Wĩikaranĩgĩte na gathuri ta gaka rĩu ge buruka ge baba. Niĩ andĩtiraga nyũmba, niĩ ngenaga thukuru cia hingũrwo nĩgetha ndirage thukuru. To nginya no gũkorwo nginya no iguaga ciana nĩ ciagera maũndũ nginya no cikeruta muoyo. Ndingĩenda hakinye handũ ta hau. Thukuru ciana nĩ igũthekagĩra baba wanyu nĩ broker? Gũthekera ĩĩ nĩ tondũ nginya gũkua gatheri hakuhĩ no ũkue gatheri nginya wiki. Anyway nĩ thiaga cukuru visit na nĩguo kenaga. Juzi nimekuja. Si nimekuja skulu. Ati akuite kigwa na ikondo. Yaani kwina kliniki agi waigua ni pira kuranunga akugite akuite kigwa. Na iria na gacufo iria. At least nilikuja. Kuna angi mata aciari ao mataokire. Tina nende iria akande. No thukuru mukirugagirwo. Sisi mnapikwa shule. Nginya muthenya wa visiting baba. Tutakorwo na wendo wa muciari hihi. Akureheire kigwa. Areire kigwa na ikoro ria haci na kari na iria ikitie kiri-inĩ cuba-inĩ. Wĩrega iria ta rĩu rĩ. Wĩrega iria ta rĩu rĩ nĩ ũrorio. Tondũ ndũmire ndakende iria. Atibatiĩ nginya gũkena. Nĩ no tũriuma. Nĩ rĩrĩa aciari me meeting rĩ, abanyu nĩ heanaga points. Ndaragia. Ndangĩaria. Nĩkĩ nĩ gĩthũngũ problem? Niĩ ndiũĩ ti mũthomu no ndikuga ũguo ndakarakare. No aikaraga kũrĩa thutha. Ndaheanaga points. Nĩ kũmenya raini ciaku. Nĩ raini yake. Thukuru ndũkĩheana points. Unless njigue hena handũ marenda kũgũra atĩ nĩ marenda kũgũra mbathi. Hau nĩ ũingagĩrĩra? Indo ta icio nĩ nyingagĩrĩra. Tondũ ambia harĩa mbathi ĩkuuma. Ngamahe tips ya kũrĩa mangĩ block, ngama direct. Nĩ. Na ũrĩa mbathi ĩyo ĩgũkorwo ĩhana na mathĩna ma mbathi. Ĩĩ nĩ rĩu mangĩ nĩgetha mangĩenda mahe wĩra matiheaga. No ũrimũ. Nĩkĩte gũka. Atĩrĩrĩ. Niĩ nginya ndarigwo gũkũria atĩa kĩũria next. No kwaria ũira mwana ũyũ nĩaronekana nĩ mũhinyĩrĩrĩku biũ biũ. Mũno. Kana at least rĩ ũkĩhithe mũhiki ũyũ ĩ mwana ũtige kũmuona. Rĩu anjĩ Tondũ nĩ rika rĩrĩ nĩ rika rĩa ũyũ. Rĩrĩ nĩ rika rĩa ũyũ. Ndaigua na inyuĩ. Tũrũgano tũu nĩ twitũ tũreyayana. Ũcio nĩ inyuĩ mũrauga rĩu. Atĩrĩrĩ ũyũ ũgwĩtaga mama rĩ. Nĩ aimire ta kandeno ĩtagwo Ũyũ wa kĩrĩa? Ũyũ wa Ĩtagwo mabeki. Paul Chege. Paul Chege. Ũndũ ũngĩ. Ĩĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Nĩ na nĩ ekĩra nĩ ũyũ tiguo? Nĩwe. Nĩwe. Paul Chege mwanacemania na Paul Chege? Huiria hatu. No rũgame nako. Kau no mũrũgame. No gatwingi ũguo ĩĩ nĩ ũguo. Mwanacemania na Paul Chege? Chege tũtirĩ twacemania. No harĩ tũrĩcemania nake. No tũrĩhũrana no tũrĩhũrana mbaru cia nda. Ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ wangĩkorwo ũikaraga bedsitter na wĩra wifi ya 3,000 ũcio ndikuga nĩ ũndũ. Paul Chege kwĩ hĩndĩ aragwĩkĩire video. Nĩwamĩonire? Ndaiguĩte akiuga nĩndĩramũkobia. Na inyuĩ mũngĩrora rĩ nũ ũrakobia ũrĩa ũngĩ. We na Paul Chege. Nĩ Paul Chege ũragũkobia. Nĩwe ũngũbagia. No nĩ tũrĩcemania. Harĩa mũgacemanĩria? Hatikamera nyeki. Ũyũ mũciĩ wanyu wĩna ngoma ũyũ. Nĩ iheo. Atĩ no kĩheo gĩa gũkobia. Tiga no ũyũ. Ũyũ waku. Ũyũ waku nĩwe ũkũdisappointaga biũ. Biũ biũ biũ. Ciana iria ingĩ itũra. We ũramuona atĩa? Ũngĩthiĩte kwarĩria mũthee wanyu mũthiĩte handũ ta haha warĩria baba wanyu atĩa? Ũmuona ũgerie kũmuonithania atĩ ũrĩa mũru. Na nĩwona ũranorete. Anoretio nĩ kĩ? Kũrĩa indo ciaku. Sure. Nawe no kũhinyĩrĩrĩka. Tarora niĩ. Ndĩmũheaga kĩpa akaba niĩ njage nguo. Niĩ nĩguo njĩraga nginya andũ arĩa maheaga wĩra kaba hinyĩrĩrĩke niĩ. Mwana rĩ. Kaba ndarĩre. Tiga mwana ona my clients mage okorwo nĩ ng'ombe wa ndũma kaba niĩ njage profit kaba thiĩ hathara kaba njoke mũhuko nguongerere mbeca bata we nĩ wĩke atĩa wone kĩrĩa ũkwendaga. Same thing na ũyũ. Ona mwaigua akĩnjambia tiguo gũkorwo kũhana ta kĩrĩa ũrĩa kĩhana. Na watigirwo nĩ mamu wao moko-inĩ mega. Sure, yani. Ti sure. Of course, why not? Na nĩ kĩraigua kĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ harĩa kĩrarigwo gĩkwĩyaria ta kĩmwana kĩu. No andeithagia nĩ gũthiĩ gwa cũcũ. Cũcũ wanyu nake muoyo? Ũcio nĩkĩo ũndeithagia rĩmwe ngathiĩ kũrĩ tondũ rĩmwe nĩaregaga kũnengera nginya mbeca cia irio. Na nĩ ũrakĩhũtithia. Ndũthiĩ mũcuke gwa children's? Children gũtuge na mĩaka 26. Ayo nawe nĩ ũranjia baba wanyu 26 ũbatiĩ gũikara kwanyu by the way. Kana atĩa kazini? Nĩ ma. Ithe ndimwĩrire ũyũ rĩ ndionaga ta kobiu. Na augaga atĩ nĩ kuonerwo. 26 na ndakĩgia baba wao. Nĩ nyonaga nĩ tũgatwarana nawe handũ. Onokorwo nĩ onagĩrwo rĩ. Onake no wĩyonagĩra. No wĩyethagĩra mbara. Nĩwega kũmenyithia ciĩgiĩ Pepsi. Bamĩrĩ ya gũrũki ĩno. Nyonjoro amwetha kũrĩa TikTok, Nyonjoro the broker. Tafuta yeye saa hii mfuata, pata clips mingi TikTok. Manjera nĩ ũgũka maitũ njoki ugire ithano akĩang'ang'o rĩa mũgeni kwamũkĩrwo mwarĩ wa maitũ arĩa ĩagũgwa gacura metereire kuona ũrĩa ndatũire ndĩmerĩire ngũkũ yakomereirie yahũrirwo kĩbindo ngui Ngui ciothe cia itũra tũgĩathana ingĩrwo na ngĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ na ndũigana gũka ũkĩnjonorithia kwĩ maitũ. Chris Jones ndaigana gũka anjĩkire ũguo. Ndethambĩte wega ngacaina ta mwanga mũwe na ngakinya wega woka ndũkaigue kĩera na tũkagucia itĩ rungu ruothe rũkahatwo na ngagũra ndawa ya nyenje itikanjambie. Ngũkũ yakomereirie yahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũra tũgĩathana ingĩrwo na ngĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ na ndũigana gũka ũkĩnjonorithia kwĩ maitũ. Ndaikarire maitho makwa marorete ũthome manjatereire ũrĩa ũkaheaga thayũ wakwa na ũrĩa wanjĩrĩire kũngĩra baba na maitũ na gũcokanĩrĩria kĩrĩa ndoima kũmatha. Ngũkũ yakomereirie yahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũra tũgĩathana ingĩrwo na ngĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ na ndũigana gũka ũkĩnjonorithia kwĩ maitũ. Maina Two Bros mwendia wa cuma. Ĩgithe mbura no ĩthimbe andũ aitũ yage kura githe mbembe no ĩhandwo o mũico ĩgatuĩka yĩndu mwĩro wa ngoro githĩ to nginya ũkahinga ndonire na kanua maitho mathiĩte ũgeni-inĩ. Ngũkũ yakomereirie yahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũra tũgĩathana ingĩrwo na ngĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ na ndũigana gũka ũkĩnjonorithia kwĩ maitũ. Ndiũĩ kana nĩ mũtino wonire ũgĩtĩra kana na igũrũ wanjigaga ndigũgũtuĩra kana hihi wonire ũngĩ ndaria gĩkũenia kũrathimũ kana marũa bange mũthenya ũngĩ. Ngũkũ yakomereirie yahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũra tũgĩathana ingĩrwo na ngĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ na ndũigana gũka ũkĩnjonorithia kwĩ maitũ. Mĩrango wa Mwangaza Insurance ndokire ndokire. Njoroge wa Ndũndũri ngeithĩria producer Njogu mũno. Tigarĩtie ndagĩka 15 ũguo nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good afternoon. Ririkana mũthenya wa mũthĩ tuko na mũgeni na ũyũ mũthenya wa mũthĩ nĩ mwakenera mũgeni wa ũmũthĩ mũno mwakenio nĩ ngubia kagonageraria Pepsi karĩ gane chukua kunywa kunywa because no unywe Pepsi unywe kana ugwire airtime ugwire kindu gigwitwo bundles kana ugwire mbeca every time wona wenyura soda yothe ya Pepsi either ni flavor yothe ya Mirinda 7 Up kana Mountain Dew kana energy drink etagwo Sting githĩ tiguo? Sting no ukorwo ukihotanira indo icio ndakorwo ngikwira. Good one. Thutha wa gikuniko kia golden hari na gikuniko kia golden cuba-inĩ ĩyo na harĩa thĩ hena kodi ithathatũ kana namba ithathatũ. Yes. Namba icio ithathatũ nĩcio rĩu cikĩrĩ cia mũnyaka. Ũrahihinya star 459 star 3 hash. Ati star 459 star 3 hash. Good one. Coke ũtũme rĩu kodi ĩyo kana namba icio ithathatũ. Everyone is a winner with Pepsi. Yes. Kana Mirinda, kana Mountain Dew, 7 Up, kana energy drink ya Sting. Na by the way, let me tell you something. No nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 na no nginya ũngĩhotanĩra either airtime, the data kana mbeca, because nĩ kĩrĩa wabatara kũnyua no kũnyua soda ĩyo. Ithe tiguo? One. Na no nginya ĩkorwo ĩna gĩkunĩko kĩa golden nĩgetha na harĩa thiĩ ũkore kodi icio ithathatũ. Yes. Na participation is free. Ĩĩ. Na namba yaku no nginya ĩkorwo ya Safaricom. One hu. Kunywa airtime na Pepsi no ũmenye nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ BCLB license number ĩkanengererio 258 na ũririkane terms and conditions. Apply. Terms and conditions. Apply. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. No nyende ngũrie nũ ũcio ũkoragwo wĩhokeire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nũ ũcio ũkoragwo wonete atĩ ũcio nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩkua bamĩrĩ yaku. Reke tũkũhe ciĩgiĩ We Go. Yes, We Go nĩ njĩra njega thũri mena njĩhokeku ya ũkui na ina matereba mena ũigĩrĩrĩki. Indo ciaku no nginya cithiĩ na njĩra njega, njĩra thũri mĩkinya ĩrĩa irenda, ti ũtiro mũkĩũrania ũũ nĩ ũkinyire indo ndwakĩ nĩ kũ na kũ na kũ. Aya, gĩthiĩ thabarĩ ciaku na We Go kana ũtwarire ciaku na We Go. Kwĩgwatĩra We Go nĩ ũndũ mũhũthũ amu ũragũthũka harĩa ha Play Store kana thĩinĩ wa App Store. Uka download app ya We Go kana ũtũme kiugo We Go kũrĩ 20425 nawe kuo na ũcamba. We Go, let's go. Thank you so much. You welcome. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Niĩ na nĩreke ngũhe ciĩgiĩ Jipange na Viusasa nĩ tondũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩjipanga. Nĩ twarora Murang'a County tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo road show nene mũno makĩria ya Jipange na Viusasa, na twarora Kiambu County ona andũ a Nyandarua nĩ matuonire na twakũreheire mũkahũro mũnene mũno makĩria wa Jipange na Viusasa. Na rĩu Viusasa nĩ kũreheire ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku o mũthenya o mũthenya, na ũkorwo ũkĩhotanĩra 50,000 kĩheo kĩngĩ kĩa 500,000 na nĩ kũrĩ na kĩrĩa kĩnene mũno makĩria kĩa 2,000,000. Kĩrĩa ũrabatara nĩ gwĩka no kwĩyandĩkithia through paybill number ya 724177. Wona wetio account name ũkĩmenya nĩ namba yaku ya thimũ, na wona wetio mbeca wĩkĩre 50. Wekĩra 50 ũranengererio point 60. Ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũ-subscribe noguo ũragĩa na kanya kanene na kega mũno makĩria gagũkorwo ũkĩhotanĩra kũgerera Jipange na Viusasa. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mũtumia ũmwe gũikio ngono nĩ borithi thutha wa kũũraga mwana wake na njĩra ya kũmũita kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa maabithaa a birithi matikoragwo na cikaro njega. Na aruti a wĩra a thirikari arĩa makoretwo magĩtia mũingĩ mbeca baribari cia kũrĩhĩra motungata ma thirikari kũrutĩrwo mũkana. Wona cihanda wega thaa 10 ĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka 11. Jeff Munga wa Waithĩra nĩegũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere ngũgũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ũkĩra. Gwata ngũgwatithie kũhe kiugo rĩagĩre ta kothi kwĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩkĩruma. Gwatogwatĩrĩirie ĩno menye atĩ Ingo ingwe tũraga na mũbira Na ndĩrĩ aingĩria ĩkorwo nemwe Kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene Ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo Mawairimũ kuma no Ngai woma Nowe Nowe Kwĩrũgano njogo yoragia Ũgakĩarĩ ũindũrũme thĩnjo Ageni moka metire ngũkũ Ndĩgũranye njĩra ndĩwe kũgwa Ũkĩone kũrũrio ĩ matinoru Iria noru igũragĩrwo gĩathĩ Uthi ciaku ũiĩ nyaga iting'ũ Makarĩa kuire agetha ngemi Ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo Mawairimũ kuga no Ngai woma Okorwo ndaraga ikanua gaku Kuma mũthĩ Atumia ndaragenza Wĩraga andũ Toria iwana ndeithia Ndeithia andũ anyu niĩ ndĩ na andũ aitũ marĩa mũirũrĩ. Good afternoon na tũrathiĩ tũinĩkĩrĩirie ũguo tũkĩrĩkagĩrĩria twambĩrĩrie na bamĩrĩ nĩgetha tũrĩkie na Njoro mwenyewe. Twakena mũno makĩria mũndũ gwitũ Marcus nĩ ũndũ wa gũka kũrehe Anko. No finally no akinya kwa Inoro. Giga tũtineka kaũndũ no aingĩra. Atwateithĩrĩrio kaũndũ. Hey man, you born it. Born it. Hena andũ erĩ ũrenda kũgeithia Marcus? Ĩni. Aha. Ngeithie my mom. Etagwo Evangelist Jeriod. Ngai. Na my dad. Elder Patrick. Na brother yakwa tũkũmũtigĩte nyũmba. Etagwo Jeff. Wow. Eh. Thank you. Asante sana nĩ ũndũ wa kũrehe Anko. Na gũthiĩ na mbere na kuact. Bonnet yo nĩ ũkĩndigĩra nĩgetha njohe njuĩrĩ yakwa hwaĩ-inĩ. Mũndũ wĩtagwo Sami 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 Sami. San. Yes. Ũkwenda kuga atĩa? Andũ erĩ tu geithie andũ erĩ. Nĩ ngũgeithia mamu witũ e kũrĩa mwena wa Mtwapa. Aha. Mombatha. Ngeithie cũcũ witũ e kũrĩa Kĩgumo. Ngeithie baba witũ e Thĩka. Na ngeithie mũini nyendete mũno. Best yakwa etagwo Su wa Gĩkondi. Su wa Gĩkondi nĩ your friend. Twethe rwĩmbo rwake nĩgetha tũrĩkie nake. Mama yao. Nyambe ngeithi baba witũ. Harĩa kahawa cukari. Njoke ngeithi mamu witũ e mwena wa Kĩrĩnyaga. Tata witũ e harĩa Gĩthũngũri mena cũcũ witũ. Thank you so much. Wow. Nengera Mr. Man. Hey. Wenda kũgeithia u. Thengiũ nĩ ũndũ wa kanya kau. Gationekaga mũno. Nyuma na kalisti haha. Ndirĩ ndagatiga koga ke bagi-inĩ. No nĩ ngomba kũgeithia Ngamau. Your partner in crime. Etagwo Likiriki. Harĩa arĩ. Na ngeithia aciari akwa mamu na dad me harĩa Kamba. Yes. Brother ciakwa ciothe. Na jamaa ĩngĩ hena mwanake ũngĩ no ũtũrĩhire bĩa tũgĩũka. Athiĩ ndũrathiĩ no reke ngũrĩhĩre bĩa. Wow. Etagwo Amos Faraday e harĩa Ruiru Ndani. Thank you so much. Yes. Okay, reke ũthũ tu ndĩramĩa ndũngĩthũra gũgĩcokia. Hena nĩ ũthiaga gũkenania mohiki-inĩ. Nĩ ũrĩ namba andũ mangĩgũkinyĩra nayo kana andũ magwetha TikTok? Ĩĩ nĩ ndĩ namba. Namba yaku ĩrĩa andũ mangĩgwetha ũkũhe wĩra? Kũhe wĩra. Na noyo ya M-Pesa. No ya M-Pesa. Ĩĩ. 0707 85 0808. Na ĩ TikTok. Ĩĩ. Nĩ ngĩ TikTok no noyo. Oh noyo ĩyo. Oh, mtu akutafuta either TikTok na bai hau kana nambe waheana. Kana Facebook ĩrĩ o hau. Ciothe nĩ Nyonjoro. Nyonjoro. Nyonjoro guothe. Nyonjoro ciothe nginya YouTube. Thank you so much. Baba twende home. Na nĩ ngwenda kũgeithia Pastor Paul Kuria. Mwenda we. Ngeithie Gordon, ngeithie mamu witũ kũrĩa. Ngeithie tuinuke. Ngeithie. Okay. Ndagĩka ĩmwe he kamwana gatuoyaga video getagwo Ken Wesh. Ken Wesh. Ageithĩke harĩa karĩ. Ageithĩke mũno. Ken Wesh. Asalimike tena sana. Bas, ti andũ ta nganja rũciũ no mũthenya. Bye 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 for now. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Njuguna, karibu tena sana. Asante, habari zenu? Tuko fiti. Na sisi tuko salama. Ehe. It's good to see all of you. Thank you. Mko sawa? Ko smart. Thank you. Wathi kurandura ku? Ici nguo cithiaga kurandura o uma. Oh. Baba ni mo. Ye bwana. Haya. Umetoka kurandurira ni mo? Nimetoka kurandura. Hapana. Matuko makura. Tokora uma gwithia karura acio ndikuonaga wega uguo. Matuko makurandurira ciana ni mathirire. Mundu ni agetha mbia ciake. Kira turanyita turie. Thank you. Ndire Fuliza twagutigana rwimbo rwa Sua Gikondri. Mwanake uyu wetuaga ni kunyenda ithe wandoraga ukonaga Fuliza wanjĩtaga gwaku niĩ ngeciria nĩ wendo kumbe wanjĩtaga njũke ngũrute loko kumbe wanjĩtaga njũke ngũrute loko Fuliza Fuliza niĩ ndire Fuliza thiĩ ũgethe kairĩtu kangĩ ũgatue Fuliza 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 niĩ ndire Fuliza thiĩ ũgethe kairĩtu kangĩ ũgatue Fuliza. Kasioka wa UK Mama Noel. O weekend ndĩ cukuru waũragĩra thimũ ũkandũmĩra nginya fea ya gũka gwaku arata akwa manjĩraga atĩ we ndũngĩndiga onao makerirĩria kũgĩa mũndũ tawe onao makerirĩria kũgĩa mũndũ tawe Fuliza Fuliza niĩ ndire Fuliza thiĩ ũgethe kairĩtu kangĩ ũgatue Fuliza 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 niĩ ndire Fuliza thiĩ ũgethe kairĩtu kangĩ ũgatue Fuliza. Ndakinya gwaku waheaga mahagi maingĩ na makicigo na thĩ no tarĩ yakwa supermarket ndoyaga kĩrĩa niĩ ndĩrenda ndionaga ta ũngĩkorwo no ngĩtiganie ndionaga ta ũngĩkorwo no ngĩtiganie Fuliza Fuliza niĩ ndire Fuliza thiĩ ũgethe kairĩtu kangĩ ũgatue Fuliza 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 niĩ ndire Fuliza thiĩ ũgethe kairĩtu kangĩ ũgatue Fuliza. Mũnene wa Sugar Bowl Ngeitheria Kings. Ndamenyire ndĩ Fuliza ĩndĩ twathiĩte gũcera werũ wa njaramba na kũu gwitũ gĩcagi ũkĩona ciro gĩa kĩrabu na ũkĩmwenda ũkĩndũma thiĩ ngamwĩtie namba yake ũkĩndũma thiĩ ngamwĩtie namba yake Fuliza Fuliza niĩ ndire Fuliza thiĩ ũgethe kairĩtu kangĩ ũgatue Fuliza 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 niĩ ndire Fuliza thiĩ ũgethe kairĩtu kangĩ ũgatue Fuliza. Mũndũrũme akĩenda kũrutwo mũng'arĩ ndarĩ ũndũ atangĩkĩra mũirĩtu amwĩtĩkĩre wanjĩkagĩra maũndũ mothe niĩ ngwenda nĩgetha tuwe ũgĩe na ũtukũ mwega nĩgetha tuwe ũgĩe na ũtukũ mwega Fuliza Fuliza niĩ ndire Fuliza thiĩ ũgethe kairĩtu kangĩ ũgatue Fuliza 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 niĩ ndire Fuliza thiĩ ũgethe kairĩtu kangĩ ũgatue Fuliza thiĩ ũgethe kairĩtu kangĩ ũgatue Fuliza 44 ũndũ gwĩtwo Sua Gĩkondi ena kamũrũri ga kũrĩa gwĩtagwo Rware thaa 10 ya hwaĩ-inĩ twambe tũigue matemo ma mohoro maya nĩ mohoro na njĩra ndaya na mũndũ gwĩtwo Jeff Munga awona twacokereria tũgũcokereria na gĩthaa kĩa mbere tũitĩke gũcũacũa rĩu karibu sana o nginya ciahande wega thaa 1 hwaĩ-inĩ naguo mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega ona nĩ mũganema nĩ mũgane mũno kũrĩa gwĩtagwo Karate Naivasha nĩ wa Baba Nish thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Matemo ma mohoro thutha ũcio acio acio. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Mũtumia ũmwe wa kanitha gũikio ngono nĩ maabitha borithi thutha wa kũraga mwana wake na njĩra ya kũmũita kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa maabitha borithi matikoragwo na cikaro njega na aruti wĩra a thirikari arĩa makoretwo magĩtia mũingĩ mbeca baribari cia kũrĩhĩra motungata ma thirikari kũrutĩrwo mũkana. Mawĩtĩkio mao magakorwo matiraiguithania na mũthuri. Areragwo atĩ nĩ gũtuĩka queen ya kanitha ũcio. Mamũtuĩria megũtwĩra kana nĩ kanitha kana nĩ maũndũ marĩkũ maramũthumbũra kana nĩ kũrwara. Tũrarĩ na ciana ithatũ no ũyũ arekire ngero nĩwe wa mũico. Ni kama huyo mama alikuwa analelea nyoka, itakuja siku moja ikumeze wewe. And I ask Kenyans not to fall into those traps because there are no services where we go pay money in cash. Tũkamaga iria rĩa ng'ombe nginya rĩa mbũri ona ngũkũ no tũrĩithagia na tũhotete gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa mbeca iria tũkoretwo tũkĩheo cia Uwezo Fund ona Women Fund. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Maabitha borithi mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono na makahingĩra mũtumia ũmwe ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ na ũrĩa ũroragire mwana wake ũmwe na njĩra ya kũmũita akiuga nĩ wĩtĩkio wa kanitha ũrĩa athomaga ũramũthing'ĩrĩirie kũgera ngero ĩyo. Mũtumia ũcio Mĩrĩngĩ na wa Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 41 kuma itũũra rĩa Gakindũri Cura aroragire mwana ũcio wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 9 na njĩra ya kũmũita na mũcibi. Na mũnene wa borithi wa Kabete Francis Kimotho augĩte mũtumia ũcio nĩ arathuthuria ũgima wake wa meciria na oho no marathuthuria wĩtĩkio wa kanitha ũrĩa aratungataga. Nini hasa kilimfanya mama akaweza kutoa uhai mtoto wake ambaye mwenyewe amezaa? Kazi ambayo inafanywa inahusisha vitu mingi ndio tuweze kujua kama hii kitu ni kitu ambaye ni shinda ya akili ambaye hiyo iko na process zake, ama tujue kama ni maneno ya imani kupitia kwa dini na vitu zingine. Tutaenda mpaka tujue ni nini hasa kimesababisha mama afanye hiyo kitendo. Na muthuri wa mutumia ucio hamwe na aikari a itũra rĩu nĩ mahinyĩrĩirie kanitha ũcio ũthuthurio nĩguo kũmenyekana morutani marĩa ũkoretwo ũgĩkundia arũmĩrĩri aguo. Tondũ nĩ aragweta kanitha ũcio na tũrakĩheana rĩtwa rĩa kanitha ũcio na nĩ araheana ona pastor nĩ araheana rĩtwa rĩake, tũngĩũria kanitha ũcio ũthuthurio na ũgĩthuthuragio ona no ambe ũkorwo ũhingĩtwo completely, ũthuthuragio ũhingĩtwo tondũ tũigua maũndũ mau magĩthomwo nĩ agĩkunga na arĩa angĩ tũgeciria no naku kũnene gwĩkaga maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Mawĩtĩkio mao magakorwo matiraiguithania na mũthuri. Areragwo atĩ nĩ gũtuĩka queen ya kanitha ũcio, akoiga atĩ mũthuri wa mũtumia wa king nĩ mũrwaru ũguo nake nĩ etereire gũtuĩka queen. Mamũtuĩria megũtwĩra kana nĩ kanitha kana nĩ maũndũ marĩkũ maramũthumbũra kana nĩ kũrwara. Tũrarĩ na ciana ithatũ no ũyũ arekire ngero nĩwe wa mũico nĩwe kĩhinga nda. Tũgĩtigana na icio, gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ matikoragwo na cikaro njega, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩehereria mathĩna marĩa matũnganaga namo marĩ wĩra-inĩ wao. Mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩ ũheanĩte ũhoro ũcio akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ maabitha a borithi 20,000 nĩo magunĩkĩte na cikaro njega. Kanja augĩte watho wa President William Ruto wa kũhe maabitha a borithi gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa nyũmba cia thogora wa thĩ ũrongoreirie gũtigĩrĩra maabitha a borithi nĩ magĩa na cikaro njega nĩguo makahota kũruta wĩra wao gũtarĩ na mĩhĩnga. Na thirikari ĩrabatara kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 250 kwagĩrithia nyũmba 710 cia maabitha a borithi hamwe na thukuru wa mathomo ma ũthuthuria wa wĩkinaĩ DCI. Mũciĩ wa Tũginotana. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Belio Kipsang nĩ arutĩte mũkana kũrĩ aruti wĩra a thirikari arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ ũrĩhe motungata ma thirikari na mbeca baribari. Akĩaria kaunti-inĩ ya Narok, Kipsang augĩte motungata mothe ma thirikari marĩhagwo kũgerera thimũ cia moko na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩtio mbeca baribari, akiuga aruti wĩra a thirikari arĩa maratheremia mũtugo ũcio nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. One of the reasons why we migrated our services to a digital system was exactly to avoid some of these consequential effects of people not remitting resources. And I don't understand. Would go and pay money, yet we have said very clearly that all payments are done in a digital way through 222 222. Anybody purporting to pay monies for any service that is offered by government now is being frauded. And I ask Kenyans not to fall into those traps, because there are no services where we go pay money in cash. All our services now are paid through 222 222 in the e-citizen system. And any of our officers who will be found to be involved in any fraudulent activities, then they will be dealt with as individuals, because that will be a criminal offense, and they will go through the criminal justice system, and they will be dealt with in that particular way. Abunge amwe a mwaho wa thirikari kaunti-inĩ ya Murang'a, Sabina Wanjiru wa Chege na Betty Maina no mathiĩte na mbere na gũtetera ikinya rĩao rĩa gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, ona thengia ya mbũkĩrĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũngio nĩ mũingĩ na mũno makĩria mũingĩ wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Makĩaria kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Mũiria Kĩnyona Kĩgumo gũkũ Murang'a, igongona-inĩ rĩa mũmbunge mwamũre Sabina Chege ũrĩa umĩte gũkũ Kĩnyona, ambunge aya maratĩtĩrithia atĩ kwĩgiritania na thirikari ĩrĩa ĩkuo no kuo kũngĩguna mũingĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ithuĩ tũgũikara thirikari-inĩ ti tondũ witũ, nĩ tondũ wanyu. Nĩ aigana marenda barabara ĩno ya kũringa kuma Mũrunga ĩkinye kũrĩa Icicĩ ĩrĩke ya Mau Mau. Mũrenda ĩrĩke? Nĩ aigana marenda bara ya harĩa haitũ kuma Gĩtuamba gũkinya Kĩnyona hau handũ ũngĩenda thiũrĩke? Nĩ mũrenda ĩrĩke? Nĩ arĩkũ marenda bara ya kuma Karinga kuma Ikũmbĩ kwambata Karinga ĩkinye Magomano nayo ĩrĩke? Tũgĩe na maĩ kuma kũrĩa Gatare kũrĩa mũtitũ, maĩ maikũrũkĩre njĩra ya Karinga mathiĩ Kagondu mathiĩ Karinga, tũgĩe na maĩ ma irrigation nĩguo maĩ ma kũnyua maikare marĩ maiganu. Haha makiuga matikwenyenyio nĩ mbũkĩrĩra iria ciĩkwo ciĩgiĩ thirikari, makĩũria mũingĩ kũhe thirikari ihinda gũkinyanĩria marĩa yeranĩire. Andũ aitũ ndĩrenda kũmũhoya na gĩtĩo, kweherera tikuo gũgũtũma mawĩra maitũ marĩkio. No na inyuĩ haha mũtiraria ma maũndũ macio mothe mũkauga tũgiginyane, no thirikari yathimũra hanini maũndũ marega gũthiĩ wega mũkauma tume twambe tũthiĩ kũ. Mwena-inĩ wake komanda wa borithi gũkũ Kĩgumo nĩwe Hassan Bashir akĩorota ciĩko cia ũici wa ng'ombe cia akũrũ, oho akĩrutĩra mũkana arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa kũhahama ciana cia cukuru na rũtha rũrũ rũnene. Hatupeani habari, na ujue unapolelea ubaya ni kama huyo mama alikuwa analelea nyoka, itakuja siku moja ikumeze wewe. Sabina arerĩkana kwaya gũkorwo akĩarĩra gĩtama gĩa gĩturwa kĩa ũmbunge gũkũ Kĩgumo thutha wa gũkorwo atungatire mĩaka 10 ta mũmbunge wa kaunti, ĩndĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022 akĩaga kũrũgama kũrĩa atongoragia kambĩini cia mwahu wa Azimio mĩena ngũrani ya bũrũri. Ndũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Mũiria Kĩnyona Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua akoretwo agĩtĩtĩrithia bata wa mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũgathura atongoria mena ũigĩrĩrĩki na mena bata wa gũtungatĩra mũingĩ. Gachagua akoretwo akiuga ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga nĩ arekĩrĩire kũhe mweke atongoria mena ũgĩ na ũmenyo wa ũtongoria na arĩa makoretwo magĩtetera andũ arĩa mamathurire na njĩra nene nyũmba-inĩ cia icirĩro. Na mũrũgamo wa Gachagua nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Akenya amwe makiuga mawatho maingĩ ona marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ makoretwo makĩhĩtũkio mbunge-inĩ hatarĩ na gũkuruhania mawoni ma Akenya. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrarehete mawakiri ma kĩrĩma hamwe thikũ nini hetũku, ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua orĩtie mũingĩ wa kĩrĩma gũgathura andũ mena wĩigĩrĩrĩki wa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Akĩhũrĩra ndebe ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga, akiuga kĩama gĩake kĩna andũ mohĩgĩrĩire watho-inĩ noguo mena ũhoti wa gũtetera kĩama mbunge-inĩ. Look at the political party that he built called ODM, a strong political party, though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants. All the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Tom Ojienda, Okongo Mgeni. Mĩario ya Rigathĩ Gachagua nĩnyitĩtwo mbaru nĩ amemba a bunge la wananchi gũkũ Nairobi makiuga ndahĩtĩtie, akiuga atongoria arĩa mohĩgĩrĩire kĩwatho magathurwo. Kuona mũtigairĩ Raila Odinga ararĩ na andũ maramũtetagĩra bunge-inĩ na andũ mena ũmenyo wa watho. Ũyũ nĩ Boniface Makui. Unaweza enda kupitisha vitu mara mingi zinapingwa kotini kwa sababu hazikufuata sheria. Ndio matatizo Uhuru aliyokuwa nayo. Wale ambao ni advisors ama washauri hata hamuambii hii ni kinyume la sheria. Kwa hivyo Gachagua mimi namuunga mkono kwa dhati. Raila amekuja akachukua kinorengo. Mathiĩte na mbere na kuga mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũgayũkano na ũrĩa ũgacagũrwo kũrirũkia bendera harĩ gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ makamũnyita mbaru wona mũng'ethanĩro waiguithanĩria. Kwangu mimi sijaona mpasuko katika upinzani, sababu hata upinzani wenyewe haijaundwa. Upinzani utaundwa wakati ambapo kura zitakaribia ama IEBC itatangaza. Hivyo ndio tutajua msimamo wa upinzani. Gachagua huenda sio yeye atakayesimama. Wakati ambapo tutapata Gachagua amesponza mtu mwingine amesimama akamuunga mkono Gachagua, kitu cha kwanza ako na kura. Rigathi orĩtie mbeũ njĩthĩ makeyumĩria harĩ kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩguo kũrehe ũtongoria mwega. Araragia arĩ igongona-inĩ rĩa Youth League Engagement gũkũ Nairobi. You are the guys to deliver this country. And this country will be delivered on the ballot box. I want to persuade you this afternoon that when you go back home, you must talk to your colleagues, the Gen Zs and the millennials, to take IDs and register as voters. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Makĩria ma ikundi 10 cia atumia mbeũ njĩthĩ hamwe na andũ arĩa makoragwo na mawathe kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ igunĩkĩte na kĩgĩna kĩa Uwezo kĩa mũigana wa ciringi milioni 3 nĩguo cihote gwĩkũria. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, andũ nĩ matarĩtwo bata wa kũnyitana na komba ikundi nĩguo makahota gũteithĩka na igĩna ta icio. Kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 3.3 kuma kĩgĩna kĩa Uwezo nĩcio iheanĩtwo kũrĩ ikundi cia atumia, andũ ethĩ na arĩa mena mawathe gũkũ Kangema, kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwa mũmbunge wa gũkũ Peter Kĩhũngi. Gĩkundi nĩ Pioneer Women Group. Ithuĩ twambĩrĩirie na 100,000, rĩu tũraheo 500,000 nĩcio tũkũheo ceki ũmũthĩ. Andũ a gĩkundi kĩa disability ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere wa kũheo mbeca icio, no nĩ tũbangĩte nĩ tũkũrĩithia ngũkũ tũrĩ ta ngurubu na twakĩte ciũmba, koguo ithuĩ twathiĩ no kwambĩrĩria tũkwambĩrĩria kũrĩithia ngũkũ. Nĩ mbeca ikoretwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩa maciamũkĩra na oho kũmacenjeria mĩtũrĩre amu makoretwo magĩkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia gwĩkũria. Ũmũthĩ nĩ twamũkĩra ceki ya ciringi 100,000 ĩrĩa ĩgũtũteithia gũthiĩ na mbere na gwĩkũria, nĩ tondũ twanjĩtie twĩ ta gakundi kanini na kaũndũ karĩa twanjĩrĩirie kaũndũ ga gũkũria ngũkũ, twanjĩrĩtie na ngũkũ 50. Tũkamaga iria rĩa ng'ombe nginya rĩa mbũri ona ngũkũ no tũrĩithagia, na tũhotete gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa mbeca iria tũkoretwo tũkĩheo cia Uwezo Fund ona Women Fund. Twĩkaga table banking, tũkombithanagia mbeca mũndũ agacokia na faida. Ũguo nĩ twakena mũno. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩheanaga kĩgĩna gĩkĩ nĩwe Nicholas Gakunga agĩikia rĩtana rĩa arĩa maheo mbeca ici gũkoragwo magĩcicokia nĩguo igateithia andũ aingĩ. Kwĩ mathĩna maingĩ tũragerera ta atongoria, tondũ andũ amwe twamahe mbeca ici matirahota gũcirĩha ta ũrĩa kwagĩrĩirwo, koguo no tũririe andũ arĩa maroya mbeca ici metĩkĩre makua magetĩkĩra kũrĩha nĩ tũhote kũhe ngurubu nyingĩ ta ũrĩa kũhotekeka thĩinĩ wa Kangema. Oroho no atarĩte bata wa andũ kũnyitana ikundi nĩguo makagunĩka na mbeca cia thirikari iria itaheagwo mũndũ kĩũmbe. Kuma rĩrĩa thirikari yaingĩrire ĩno ya UDA na makĩria Kangema kwa mũheshimiwa Peter Irũngũ wa Kĩhũngi, ĩno nĩyo phase ya kanana ĩrĩa tũheanĩte, tondũ phase ya gatandatũ nĩyo mũheshimiwa oereire wĩra tũkĩtwo kũheana ciringi milioni 6,960. Last year nĩyo twaheanire phase 7 tũkĩheana ciringi milioni 4,100, naguo ũmũthĩ nĩyo phase 8 twahota kũheana ciringi milioni 3,300. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro hwaĩ-inĩ.